Oh yes, thengio mwĩroreri witũ wa Kameme TV onawe mũthikĩrĩria we ũratũthikĩrĩria kũhĩtũkĩra Kameme FM. Inyuothe tũkamũgeithia na ngeithi cia rũcinĩ, twĩhokete atĩ kiumia nĩkĩo kĩambĩrĩirie wega. Rĩu tũgagĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ ya mwanya tũmĩtaga ũrũmwe witũ, na tũkoragwo tũkiumagara nĩgetha tũcemanie na atongoria a ikĩro tofauti. Na tũkoragwo tũgĩka ũguo nĩgetha tũũranie o ciũria cigana ũna, bũrũri witũ wĩ ha? Bũrũri witũ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ ha? Na tũkoragwo tũgĩcerera andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ maya ma ũtongoria, na ũmũthĩ tũgagĩkorwo twĩna gĩtĩo kĩa mwanya nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo twĩ mũciĩ wa Karen, kũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, Mũgathe Rigathĩ wa Gachagua, na nĩ tũkũrania maũndũ ma bũrũri ũrĩa maikaire, na mũno ona nyũmba itũ. Tũkĩmenya harĩa maũndũ makĩrũgamĩire. Ngwambĩrĩria na gũkũgeithia, Your Excellency, wĩ mwega rũcinĩ rũrũ? Ndĩ mwega mũno Gatonye. Karibu sana gũkũ gwa Nyina Gachagua. Thank you. Na nĩ ndakena nĩ kũmuona. Asante. Na nĩ ngenaga mũno rĩrĩa mwoka tũkaranĩria. Ona no gĩtĩo kĩnene gũgĩũka gwakwa mũciĩ na mũtikĩnjĩtaga studio. Mũgakĩona ndĩkĩrĩ o mũtongoria mũnjerere mũciĩ. Thank you. Ningĩ o ningĩ mũkĩnyue gatubia. Ĩni. Na ndĩmwĩre nĩ mwĩkĩte wega. Asante. Na tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria ground ndathianga gũkũ nyũmba-inĩ itũ rĩ, nyũmba itũ nĩ ngenu mũno nĩ Kameme TV na Kameme FM. Nyũmba itũ nĩ ĩrauga nĩ mũmaheaga ndeto cia ma, nĩ mũmakenagia, nĩ mũmohegagia na nĩ mugaga maũndũ marĩa mekuo. Mũtigemagia na mũticambagia. Koguo niĩ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mũkinyĩre o hau. Thank you. Tondũ hinya wa Kameme Radio na hinya wa Kameme TV rĩ, nĩ eroreri na athikĩrĩria anyu. Nĩguo, nĩguo. Na rĩrĩa mwatwarana nao rĩ, Yes. Mwĩ ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Koguo ngwĩciria ona inyuĩ no mũthikagĩrĩria ground. No tũramĩthikĩrĩria. Mũgatwarana na andũ ũrĩa marenda. Eh? Ĩĩ, na kiugo wagweta gĩa bata nĩ atĩ tũtiongagĩrĩra cumbĩ, twaragia cararũkũ, Nĩguo. Ũrĩa ndeto irĩ, gũtarĩ mwena Na na tũramenereria. Mũtigũraga guoya, mũtiĩtigagĩra, mwaragia ũrĩa kũhiana, mũgatwarana na Wanjikũ. Na ũguo nĩguo andũ mekaga, na kwoguo ndĩmwendere wega. Thank you. Biacara ya Kameme TV na FM ĩthereme na Media Max yothe mũthiĩ na mbere. Asante Wĩra sana. Ũcio mũraruta nĩ wĩra mwega, nĩ wĩra wa Ngai. Ona mũgĩcaragia biacara na mũkĩendaga baita rĩ, no mũraruta wĩra wa Ngai. Kũhĩgia andũ ake na gũikara mũkĩmeraga ũrĩa kũhiana nĩgetha nao mamenye ũrĩa makwĩbanga. Thank you. Koguo nĩ ndakena. Nĩ ĩyo nĩ feedback njega na nĩ twamĩamũkĩra, no tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra gũtarĩ gũthũkia mwena kana gũtarĩ na mwena tũrenderera. No tareke twambĩrĩrie hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ gũthikĩrĩria ground, hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ gũcemania na andũ, nĩ tũkoretwo tũkĩona mũkĩrekerio mĩkora. He hĩndĩ ũrarĩ kũrĩa Gĩkũyũ na kũracoka kũrathũka mũno. Na to Gĩkũyũ nĩ tũkoretwo tũkĩona ndeto ici kanitha-inĩ, he hĩndĩ wathire Rĩmuru mũgĩtharĩkĩrwo mathiko-inĩ kũrĩa, ningĩ wĩtima mũkĩhũrwo. Ndeto ĩno tweciragia nĩ gũthira ĩrathira, no rĩu ningĩ anga tũrona Gĩkũyũ ũrĩa gwathiĩ, tũreciria maũndũ nĩ gũthũka marathũka. Ũreciria nĩ arĩkũ makoretwo makĩrekanĩrĩrio nawe na nĩkĩ? Mwana Gatonye, ndeto ici nĩ ndeto nditũ mũno na nĩ ndeto cia gĩconoko na cia kũiguithia andũ ũru. Na ũngĩnjĩtĩkĩria no ngũcokie na thutha hanini. Rĩrĩa mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Ruto atuire itua atĩ ndakũnyenda thirikari-inĩ tondũ nĩ ndĩramũgiria agayanie nyũmba itũ, tondũ hau nĩho twahĩtanĩirie mũno mũno makĩria. Kĩndũ gĩtagwo divide and rule, o maũndũ marĩa marĩ ma Moi ma kũgayania kĩrĩma nĩgetha atwathe na atwathe na gĩthũri, ngĩkorwo nĩ ndĩmũgirĩtie. Nĩ erĩtwo nĩ aruna ake a Ichung'wa na arĩa angĩ atĩ anduta obici nĩ ndathira na ndikaiguĩka rĩngĩ, na kwoguo ndingĩhota gũtongoria rũrĩrĩ kana kũmũgiria kũgayania rũrĩrĩ na kũnyarira rũrĩrĩ. Kwoguo ndakĩinũka wa Mũnyoro ndaikaikara, ngĩhura rũkũngũ ngĩũkĩra ngĩanjia kumagara. Nĩrĩa augire ndingĩtĩkĩrio kumagara, tondũ ndanjia kumagara andũ nĩ marathikĩrĩria. Kwoguo ndambire gũthiĩ mathiko maigana ũna, na nĩ ndatũmĩirwo nyanake kũrĩa Limuru cinjũrage mweri 28, mweri wa 11 2024. Tũkĩhũrwo mbara yarĩ nene mũno na no Ngai watũteithirie, na tũtioĩ, kwoguo tũtioĩ atĩ kwĩna maũndũ ta macio. Kwoguo na ithuĩ tũtiarĩ ata kana atĩa, na no Ngai watũteithirie atĩ ũmũthĩ twĩ muoyo. Thutha ũcio nĩ gũkoretwo na mbara nene mũno ya kũgiria nyumagare kĩrĩma-inĩ ngaria na andũ aitũ, tondũ nĩ monete ndaria na andũ nĩ marathikĩrĩria, na andũ nĩ makũnyenda mũno, na andũ nĩ makuga thiĩ ndĩmarĩrie. Gũgĩkinya handũ rĩu mĩcemanio-inĩ na mwanake aitũ makiuga ndigũcoka kũhũrwo. Nĩrĩo rĩu monire ningĩ mangore nginya kanitha-inĩ wa Mwathani. Wĩra wa mbere warĩ kũmakia kanitha itige kũnjĩtĩkĩria gũka kũhoya Ngai kanitha-inĩ, nĩgetha cienderio guoya, kũgĩe na hahũ kanitha wa PCA, kanitha wa ED, kanitha wa ACK, gũtuĩke atĩ gũtirĩ kanitha Rigiji angĩthiĩ tondũ athiĩ nĩ gũkuma mbara. Ũcio nĩguo warĩ mũbango, atĩ andũ magatharĩkĩrwo kanitha-inĩ, andũ makahũrwo, rĩu kanitha ciĩtigĩre. Rĩu kanitha ciĩtigĩre kũnjĩta. No namo andũ a kanitha itũ marauga atĩrĩrĩ, kanitha-inĩ wa Mwathani gũtirĩ mũndũ ũtetĩkĩrĩtio gũthiĩ, nginya ũrĩa mwĩhia, nginya ũrĩa wĩ mehia mahianaga karakũ. Tondũ kanitha rĩ, maũndũ mothe mangĩritũ handũ othe moragĩra kanitha-inĩ. Koguo nĩ twahũrirwo mũno kanitha-inĩ wa Mwĩki PCA, tukĩhũrwo mũno kanitha-inĩ wa Kariobangi PCA, tukĩhũrwo mũno kanitha wa Idi kũrĩa Gatũndũ, na mbara ĩrĩa yakĩrĩ nene mũno twahũrirwo nĩ birithi na mĩcinga na nguruneti na matharaita mothe ma mbara na tear gas nĩ kũrĩa Othaya kanitha wa ACK wa Wĩtima. Na maũndũ maya ndarora rĩ, he bishop mathire magĩkora President Ruto, magĩkĩmũria rĩu rĩ, mbara ĩno ĩkuo kanitha-inĩ rĩ, mbara ĩno ĩkuo mĩcemanio-inĩ rĩ, ũretĩkĩria nĩkĩ? Akĩmera ĩhĩ niĩ rĩ, nĩ Agĩkũyũ mararũa na Agĩkũ na Agĩkũyũ, niĩ ndingĩingĩrĩra. Ũguo nĩguo endaga gũtuĩke nĩ Gĩkũyũ kĩrarũa na Gĩkũyũ, na nĩkĩo ndĩna kĩeha kĩnene mũno tondũ atongoria aitũ nĩ Ruto maheaga mbeca macarie mĩkora ĩhũre Agĩkũyũ nĩgetha atũthekerere akiugaga nĩ Gĩkũyũ kĩrarũa na Gĩkũyũ. Ta rĩu mũthenya ũcio ũkĩte kũrĩa Gĩkũyũ rĩ, Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa nĩ ehĩtĩte kũrĩa Alliance wiki ta 3 mbere tũtanoka, na akĩhũthĩra ciugo nditũ mũno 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 mũno, ciugo itagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩrwo nĩ mũtongoria mbere ya andũ. Akiuga Rigathi wa Gachagua ndagetĩkĩrio oke Gĩkũyũ, no korwo nĩ agoka rĩ, niĩ Kimani wa Ichung'wa ndirĩ mũruo. Ũguo nĩguo augire na kanua gake, na ndeto icio igĩtangathwo nĩ andũ othe. Birithi ndĩamwĩtire andĩke taariba auge nĩkĩĩ kĩratũma enderie andũ guoya na auge nĩ akũrehe mbara. Na niĩ ngĩandĩkĩra Inspector General wa borithi, no no Mũgĩkũyũ, no arĩ o hau ona ndamenyaga nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere, maũndũ mabangagwo ona atoĩ. Ndeto icio imwe mũkoraga Inspector General ndarĩ in control. Ndamenyaga ona ndarĩ in control. Birithi ĩno ĩtongoragio nĩ Murkomen na mwanake wĩtagwo Raymond Omoro na Kimani wa Ichung'wa, acio nĩo mathaga borithi ya Kenya. Rĩu ngĩmwandĩkĩra marũa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, Kimani wa Ichung'wa nĩ augire ndikanakinye Gĩkũyũ na nĩ arabanga mĩkora ya gũtũhũra. Niĩ ndĩ Mũkenya, Gĩkũyũ nĩ Kenya, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ harĩa arenda wathiĩ, nĩ ndeto njũru tũngĩhũrwo. Koguo rĩ, nĩ tũgoka mũthenya wa Juma mweri 11, rangĩra andũ, rangĩra mũcemanio. Magĩkiuga gũtirĩ thĩna, gũtirĩ thĩna. Rĩu rĩ, na andũ a Gĩkũyũ rĩ, makiuga mũcemanio ndũgũthũkio, makĩbanga wega. Anake arĩa Kimani wa Ichung'wa athiĩte akahe mbeca moke matũhũre rĩ, makĩmũcokeria mbeca makĩmwĩra Mũgĩkũyũ ndakũhũra Mũgĩkũyũ. Ũkĩrema. Rĩu nĩrĩo Kimani athire kwĩ Ruto makĩbanga nake atĩ birithi nĩ egũtũhũra. Gatonye andũ manjirie kũiywo kĩroko thaa 11 kũborwo bypass, Southern bypass, na highway ya gũthiĩ Naikuru. Mĩkora ĩgoka ĩkarũgamia ngari, ĩkahura magũrũ, ĩkabora andũ, ĩgatunya andũ thimũ mathaa 5 gũtarĩ mũndũ ũramoria. Na birithi rĩ, ĩrehetwo ĩkaihũra Gĩkũyũ police station. Birithi yarehetwo kuma Kiambu yothe, kwarĩ makĩria ya borithi 1000 maihũrĩte kũu borithi metereire Rigathi wa Gachagua. No andũ a Kenya maraborwo, marahũrwo, atumia magatunywo mindira, magatunywo thaa, magatunywo thimũ, magatunywo mbeca, andũ magatunywo nginya ngari betiri ciao, na birithi ĩrĩ kũrĩa Gĩkũyũ yetereire ndĩrĩ na bata, tondũ mĩkora ĩyo ĩrĩtwo yũke ĩbore andũ, ĩhũre andũ. Rĩrĩa twagĩkinyire gũka rĩ, he birithi marehetwo kuma Nairobi na magathura Agĩkũyũ ana nĩgetha gũtuĩke nĩ Mũgĩkũyũ ũrahũra Mũgĩkũyũ, na nginya tear gas tondũ yarutirie gũikio rũcinĩ, andũ a Gĩkũyũ makahũrwo na tear gas magacoka. Harĩ mũndũ wokĩte na mwatũ wa njũkĩ, na nĩũĩ njũkĩ gatonye nĩ yoraga mũndũ. Oka na mwatũ wa njũkĩ rĩ, akĩrekereria njũkĩ, no ngwĩciria andũ a Gĩkũyũ nĩ andũ a Ngai, njũkĩ icio rĩ, igĩkoma. Itiarathire andũ? Itiarathire mũndũ. Nĩ ndĩraiguaga mũndũ ũngĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, Tear gas ĩyo yaikirio nĩyo yateithirie. Tear gas na njũkĩ ititwaranaga. Oh, koguo Ĩĩ, hihi okorwo gũtiarĩ tear gas rĩ, kũngĩakuire makĩria ma andũ 10,000 Gĩkũyũ mangĩoragirwo nĩ njũkĩ icio, tondũ njũkĩ nĩ kĩndũ kĩũru mũno. No njũkĩ icio nĩ ciaregire kũratha andũ. Ndiũĩ, ndirĩ ndĩrahota kũmenya kana nĩ Ngai waciarĩirie itikorage andũ ake kana nĩ ũndũ wa tear gas, ndikũmenya. No mũndũ ũcio nĩ ahũrirwo mũno, akĩoywo nĩ borithi agĩtwarwo thibitarĩ. Rĩrĩa monire gũtirĩ mĩkora ĩngĩhũra andũ, anake makĩbanga makĩgitĩra nduka itikahũrwo. Andũ maihũrĩte kũu, andũ makĩria ya 30,000. Rĩu rĩrĩa twagĩkinyire nĩ twahũrirwo mbara nene mũno ya rithathi. Ngari yakwa yahũrirwo rithathi 7, na ya Kalonzo ĩkĩhũrwo rithathi 3, ya Matiang'i ĩkĩhũrwo rithathi 4 na tear gas. No niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, ngĩra andũ akwa, makĩnjĩra tũcoke, ngĩmera rĩu rĩ, Gĩkũyũ rĩ, nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩtanĩtio na Mũgĩkũyũ. Gĩkũyũ constituency ĩtanĩtio na Mũgĩkũyũ. Niĩ ndĩ mũtongoria wa Mũgĩkũyũ. Kũngĩtuĩka atĩ ndingĩingĩra Gĩkũyũ, nĩ ndagirio nyingĩre Gĩkũyũ rĩ, ndingĩkorwo ndĩ kĩguoya, na ona nyũmba itũ no ĩkue ngoro yone ta ndĩ kĩguoya, na ĩrigwo atĩrĩrĩ, Rigathi wa Gachagua rĩ, nĩ agatũkinyia kũrĩa twendaga tũkinye angĩkorwo nĩ kĩguoya. Ngĩra andũ akwa, na rithathi ĩkĩhũragwo. Ngari yahũragwo rithathi gũkũ mũikaire? Ĩ, tũikaire tũgĩũka, ĩrahũrwo, ĩkahũrwo mũrango, ĩkahũrwo magũrũ. Tuokire na rimu, ngari yakwa twathire na rimu, yambire ĩkĩhũrwo magũrũ mothe. Ngĩra andũ akwa tũthiĩ na rimu, tuokire na rimu. Ngĩmera rĩu okorwo nĩ gũkua rĩ, reke tũkuĩre gũkũ Gĩkũyũ. Tondũ mũndũ, gũtirĩ mũndũ ũgakua maita merĩ, na gũtirĩ mũndũ ũngĩkua kuma rũcinĩ nginya hwainĩ. Ngiuga gũkũ Gĩkũyũ gwĩtanagio na Mũgĩkũyũ rĩ, niĩ ndĩ mũtongoria wa Mũgĩkũyũ rĩ, angĩkorwo gũkũ nĩkuo ngũragĩrwo rĩ, nĩ ndetĩkĩra, nĩ ndĩhothete niĩ nduĩke mbũri ya gĩgongona handũ ha rũrĩrĩ na bũrũri witũ. Tũgĩũka nginya harĩa andũ marĩ, tũgĩkora andũ makiri na makiri, ngĩmarĩria ndagĩka 8, ngĩkorwo nĩ ndamarĩria. Ningĩ birithi ĩgĩũka rĩu yaingatĩte Kalonzo na Matiang'i, ĩkĩmakinyia Limuru, ĩkĩmahũraga rithathi. Rĩu rĩrĩa aiguire nĩ ndĩraria rĩ, makĩhũrĩrwo thimũ nĩ Icũng'wa, makĩrwo macoke, magĩũka magĩkĩngora. Ningĩ makĩrehe tear gas na rithathi, tũgĩikaikũrũka. Ningĩ andũ magĩũka, andũ makiuga reke tũkue, andũ makiuga mbu, makĩamba magĩtiga hanini. Ningĩ ngĩaria ndagĩka, ngĩnengera Karũngũ akĩaria ndagĩka 5, na niĩ ngĩcoka ngĩaria ndagĩka 4. Rĩu nĩrĩo rĩu tuonire rĩu mbara nĩ yakĩneneha. Tũgĩkĩona tondũ nĩ tũkwarĩtie na nĩ twatonya Gĩkũyũ rĩ, ona tũrĩ na ũrũme rĩ, reke tũkĩhonokie ũmũthĩ nĩ ũndũ wa rũciũ. Nĩrĩo twagĩũkire tũgĩka atĩa. Rĩu ndĩraigua Mũkomeni makiuga ĩhĩ ĩ mĩkora ndĩgwĩtĩkĩrio Kenya. Ũrauga mĩkora ndĩgwĩtĩkĩrio Kenya na we nĩwe mwene mĩkora. No makoragwo makiuga maita maingĩ nĩ mwĩhũrithagia ona Rĩu Gatonye rĩ, no kwagĩra andũ a Kenya gĩtĩo. Atĩ nĩgetha mũgethe tha cia siasa. Rĩu Gatonye, no kwagĩra andũ a Kenya tha, tondũ okorwo nĩ ithuĩ twĩhũrithagia na nĩ andũ aitũ matũhũraga, mangĩanyitirwo tene, gũtirĩ ũngĩtũraga we mangĩrĩ njera. Namba 2 rĩ, ithuĩ tũtikĩrĩ ngari cia borithi. Ngari cia borithi nĩcio itũhũraga. Tũtirĩ mĩcinga ĩyo mĩnene nĩyo ĩtũhũraga. Tũtirĩ tear gas, tũtirĩ nguruneti. Kũu no kwagĩra andũ a Kenya gĩtĩo. Ningĩ ona andũ no makĩonaga mbica na video, mĩkora ĩyo yũkaga ĩ ngari-inĩ cia borithi. Ona Gĩkũyũ rĩrĩa kwĩrĩgĩte kũhũrwo hĩndĩ ya mĩgomo ya Gen Z rĩ, no Kĩmani wa Ichung'wa wabangĩte na mĩkora na borithi. He OCS wĩ hau Mũikamba, marutaga wĩra na Kĩmani wa Ichung'wa. No mabangire igoti rĩa Gĩkũyũ rĩgĩcinwo, obici cia DCC igĩcinwo, biacara igĩcinwo, nĩgetha atĩ Agĩkũyũ menderio guoya atĩ mainamĩrĩre Ruto, matige kũmũbinga, atĩ mamwĩtĩkĩre. Kĩmani akĩra Ruto atĩrĩrĩ, Agĩkũyũ nĩ mendete indo ciao mũno. Njĩra ya kũmenderia guoya rĩ, nĩ gũcina indo ciao, nĩ kũhũra indo ciao. Ũngĩrora Gatonye, okorwo no ũrore video nginya Mĩrũ, ũrore nginya kũrĩa Sagana, mĩkora ĩrĩa yothe yacinire indo cia andũ, mĩkora ĩrĩa yothe yabunjire ma supermarket, yarũgamĩrĩirwo nĩ borithi. Koguo rĩ, operation ĩyo yarĩ mũndũ gwĩtwo Kĩmani wa Ichung'wa na borithi na Ruto nĩo manyaririre Mũgĩkũyũ. Na nĩ ndĩraigua tondũ barauga kwagĩa na mĩrũrũngano ĩngĩ rĩ, noguo magwĩka gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, nokuo andũ mahũrirwo gũkũ Nairobi, no indo cia Gĩkũyũ ciahũrirwo. Strategy rĩ, one nĩ kũhũrithania Mũgĩkũyũ na Mũgĩkũyũ nĩgetha ndũrĩrĩ iria ingĩ itũthekerere. Wa kerĩ rĩ, nĩ kwenderia Mũgĩkũyũ guoya atĩ indo ciake tondũ no ihũrwo na ininwo rĩ, atige kũbinga Ruto amwĩtĩkĩre. Wa gatatũ rĩ, nĩ kuonania atĩ niĩ Rigathi wa Gachagua rĩ, ndĩ mũtongoria wa Gĩkũyũ rĩ, Gĩkũyũ kĩna bunjo, koguo ndĩ mũtongoria wa bunjo, koguo rĩ, bunjo wĩkĩrwo Gĩkũyũ-inĩ. Kuoneke atĩ kũrĩa kwĩna bunjo, Kenya ĩrĩa ĩngĩ yothe ndĩrĩ na bunjo, na nĩkĩo mĩcemanio yakwa ĩhũragwo, ya andũ aya angĩ ndĩhũragwo, nĩgetha gũtuĩke atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ nĩwe ũrabinga Ruto na mũtongoria wao Rigathi wa Gachagua rĩ, nĩ mũndũ wa kĩ wa bunjo. No andũ nĩ ũgĩ mũno, andũ a Gĩkũyũ nĩ moĩ nĩ Kĩmani wa Gĩchũgwa wamahũrire, na no ndeto nditũ mũno atonye atĩ ũrahũra andũ magũthurĩte maita matatũ, ũkerwo nĩ Ruto ũhũre andũ anyu, we ũgatũma birithi, ũgatũma njũkĩ, andũ anyu makahũrwo nĩ birithi kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, na andũ acio nĩo magũthurire, na andũ acio rĩ, mwaragia ruga ĩmwe nao nĩ Agĩkũyũ tawe. We ũtũmĩtwo nĩ mũndũ ũtarĩ Mũgĩkũyũ, agakũnengera matharaita, agakũnengera mbeca, ũthiĩ ũhũre andũ anyu. No njuge atĩrĩrĩ, njĩre andũ a Gĩkũyũ atĩrĩrĩ, nĩ marandũmanĩire na tũrarĩ harĩa Dagoretti ndũnyũ, na harĩ andũ a Gĩkũyũ na andũ a Nairobi, tũragĩa na mũcemanio mwega mũno, no tũrahũrirwo na mahiga tũkĩinũka na gũtirĩ thĩna. Andũ a Gĩkũyũ nĩ marandũmanĩire maranjĩra atĩrĩrĩ, matinanyotoka tondũ tũtiahotire kwaria wega, tondũ twakĩaragia kwĩna ndogo, rithathi ikĩrĩraga, twaragĩria barabara. Maranjĩra njoke Gĩkũyũ, nĩ ngũthiĩ Ikamba gũcaria makacini aitũ, nĩ ngũcoka thiĩ gĩcũa-inĩ gũcaria makacini aitũ a minji kenda, tondũ nĩguo andũ manjĩrire tũtigaikare tũrĩ ithuiki, njarie andũ angĩ nĩgetha tũnyitanĩre. Ndacoka nĩ ngũtangatha mũcemanio Gĩkũyũ na andũ makaumĩra na matigetigĩre. Kĩmani wa Icũng'wa okorwo nĩ arathikĩrĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, banga o rĩngĩ kũhũra andũ anyu. Thiĩ ũbange na Ruto akũnengere birithi, akũnengere rithathi, akũnengere tear gas, ũke ũhũre andũ arĩa magũthurire, Agĩkũyũ wenzako. Angĩkorwo ũguo nĩguo ũrona arĩ wega Kĩmani rĩ, ithuĩ tũgagũtigĩra Ngai atĩ ma andũ magũthurĩte maita matatũ rĩ, ũramanyarira tondũ ndũrenda Ruto amenye atĩ andũ nĩ mamũtigire. Maheanagia Ruto makamwĩra atĩrĩrĩ, atĩ andũ nĩ ake, gũtirĩ thĩna. Rĩu rĩ, ndangĩenda twĩke mũcemanio Gĩkũyũ, tondũ mũcemanio ũcio andũ maumĩra, maumĩre andũ 30,000 rĩ, Ruto nĩ akũmenya mũndũ nĩ wamahe, nĩkĩo atũhũraga na tear gas, tondũ andũ maihũire taũni na ndendaga gwĩkwo mũcemanio Ruto one atĩrĩrĩ, andũ nĩ maumire kwa Ruto marĩ kwa Rigathi wa Gachagua. Kwĩna guoya no gũkorwo maũndũ maya megũthiĩ mehereire nginya gĩthurano, na hihi andũ nĩ makaremwo kuma gũikia kura kũngĩgagĩkorwo kwĩna bunjo. Niĩ ndarora Nĩ rĩ, mwĩcirĩtie? Niĩ ndarora rĩ, kũrĩa mbere noguo gwekirwo, birithi ĩkĩhũra andũ na mĩkora nĩgetha matigaikie kura. Kũrĩa Narok rĩ, nĩ ndahũrirwo mũno na andũ makĩhũrwo mũno nĩgetha matigaikie kura, no nĩ maikirie na tũkĩhotana. Niĩ ndarora rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Icũng'wa rĩ, na Kĩũnjũrĩ rĩ, na Murkomen na Ruto rĩ, mabangĩte mbara Gĩkũyũ-inĩ, tondũ nĩ moĩ Mũgĩkũyũ nĩ arekanĩtie na Ruto na Mũmĩrũ na Mũembu rĩ, andũ magetigĩra gũikia kura. No njuge atĩrĩrĩ, andũ aitũ harĩa makinyĩte na thĩna ũrĩa menaguo rĩ, na ũrĩa ndonire Gĩkũyũ mũthenya ũcio rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtagaikia kura, tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna mwana mũgongo. Mũthenya ũcio Gĩkũyũ andũ mahũragwo, maikĩrio tear gas, ndagĩka 5 magatharũrũka, magacokanĩrĩra, magaikĩrio, magacokanĩrĩra. Andũ harĩa makinyĩte nĩ harĩa twarĩ 1990. Mĩtugo ĩyo no yarĩ na Moi Gatonye tũgĩcaria ciama nyingĩ kuma KANU gũthiĩ ciama nyingĩ, na Gĩkũyũ nĩ kworagirwo andũ aingĩ mũno hĩndĩ ya Sabasaba, mwaka wa 1990. O Gĩkũyũ? Ĩ Gĩkũyũ na Wangigĩ na Banana, rĩrĩa andũ makinyire handũ makiuga ciaigana nĩ ciaigana, andũ makiuga nĩ makumĩra na makĩhũrwo rithathi. Niĩ ndathikĩrĩria harĩa andũ makinyĩte, gũtirĩ Ruto ndakahota kũgiria andũ maikie kura, Kĩmani wa Ichung'wa ndakahota kũgiria Mũgĩkũyũ aikie kura. Na borithi ndaria nao irarĩ, tondũ ndĩrarĩ na gũkũ Mũrang'a rĩ, borithi o ene nĩ marakarĩte mũno nĩ mĩtugo ĩyo. Ta rĩu kũu Gĩkũyũ, borithi cia Gĩkũyũ rĩ, tiga nĩ OCS wĩ hau, borithi icio ingĩ nĩ ciaregire maũndũ macio. Ona DCIO nĩ araingatirwo tondũ araugire atĩrĩrĩ, ithuĩ wĩra wa borithi rĩ, nĩ kũgitĩra thayũ wa mũingĩ, wĩra wa borithi rĩ, nĩ kũgitĩra mũndũ ũrĩa ũrathiĩ wĩra wake, wĩra wa borithi ti kũnyitana na mĩkora kũhũra andũ. Borithi iranjĩrire atĩrĩrĩ, ira cio itirakena nĩ mĩtugo ĩyo ya kũnyitana na mĩkora kũhũra andũ, itirakena nĩ mĩtugo ĩyo ya kũgitĩra mĩkora ĩkĩhũra andũ. Borithi iranjĩra atĩrĩrĩ, kaguoya gaka no ga thikũ nini, gĩthurano gĩakinya harĩa mũico-inĩ rĩ, gĩakuhĩrĩria harĩa rĩ, borithi icio tondũ nĩ cia Kenya rĩ, na cikaragwo gũkũ rĩ, nacio nĩ iragerera o mathĩna marĩa Mũkenya aragerera rĩ, borithi ndĩrakwĩra igũcoka mwena wa raia, na gũtirĩ borithi igetĩkĩria andũ mahũrwo. Na njĩre William Ruto, borithi ĩno ndĩrĩ nake, majority ya borithi 95% matirĩ nake. Kĩrĩa mareka no kwenderio guoya, makenderio guoya. Ta rĩu borithi ĩyo ya Gĩkũyũ yaregete kũhũra andũ, borithi ciagĩrĩirwo kuma Nairobi gũtũhũra. Borithi ya Kiambu ĩkiuga ithuĩ tũtikũhũra andũ, tũtigũtharũria mũcemanio tondũ rĩrĩ andũ aya gũtirĩ mahĩtia mekĩte, gũtirĩ thayũ wa mũingĩ mathũkĩtie, gũtirĩ kĩndũ kĩa mũndũ maiyĩte. Borithi icio ciagĩrirwo Nairobi ciũka ihũre andũ. Rĩu niĩ ndarora rĩ, na ndathikangĩrĩria Uge borithi rĩ, ũcio mheshimiwa nĩ mũritũ atĩ borithi matirĩ hamwe. Matirĩ nao tondũ rĩrĩ, Na ndiũĩ kana wĩna ũira. Ndĩna ũira tondũ rĩrĩ, mũthenya ũrĩa Sifuna ararĩ gũkũ ũbongamano, mũnene wa borithi rĩ, wa kabira ĩyo ya William Ruto rĩ, erire borithi ihũre Sifuna tear gas, ikĩrega, ikĩrega. Mũthenya ũngĩ twarĩ Naikuru rĩ, OCPD wa Naivasha nĩ wa kabira ĩyo ya Ruto, erire borithi itũikĩrie tear gas, ikiuga itigũikia. Tũrĩkinya handũ ndarora, ndarora niĩ ũrĩa ndĩrona, ona tondũ ndĩrarĩ ira ndĩratirire Mũrang'a na borithi, tondũ ikĩrĩ o kũu nĩ iratwarĩria rĩ, igatwĩra ithuĩ mĩtugo ĩno tũtikwenda. No tuge hihi ĩno nĩ mĩtugo ya andũ angĩ me handũ, no hihi ti president? Borithi icio nyene itirĩ ndeto-inĩ ici. Nĩ borithi nini irahũthĩrwo nĩ Murkomen na Kimani wa Ichung'wa kũhũra andũ. Ruto etĩkĩrĩte ndeto, Ruto arĩ ndeto-inĩ icio. Murkomen nĩwe ũrutaga mbeca, Kimani wa Ichung'wa nĩwe ũbangaga. Kimani wa Ichung'wa nĩwe wathaga borithi. He mũndũ wĩtagwo Masengeri, nĩwe wamũheithirie wĩra, nĩwe ũmwathaga, nĩwe ũmwĩraga ũrĩa agwĩka. No ndathikĩrĩria borithi, tondũ irakĩihũire kũu rĩ, ciĩna uniform na itarĩ o kũu andũ-inĩ, ikandũmanĩra kau kera mũrũ wa Gachagua atĩrĩrĩ, ndeto icio mararia nĩ njega na ithuĩ tũtikũhũra mĩcemanio tondũ gũtirĩ mahĩtia mekĩte. Andũ a Kenya mena thĩna na gatiba ya Kenya yugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ wothe nĩ agĩrĩirwo athiĩ kũrĩa arenda. Niĩ ndarora borithi, ndaciĩthikĩrĩria, tondũ nĩ irakarĩte mũno nginya nĩ gũtwarwo SHA. SHA ndĩrutaga wĩra. Borithi mararĩ insurance ĩtagwo APA, mararutwo maratwarwo SHA, marakaya ũrĩa andũ a Kenya marakaya, ona ti akenu. Ta rĩu mũthenya wa Juma rĩ, twarĩ twathiaga Dagoretti, borithi icio inya iria ciatũhũrire rĩ Gĩkũyũ rĩ, na probox yao rĩ, makĩoneka Dagoretti. Borithi icio nyene nĩcio cianjaririe na njĩra kũrĩ ũrĩa rĩu tũracarania, tondũ nani ndakĩrĩ o mũthirikari. Borithi nĩcio ciatũcaririe, igĩtũhe marĩtwa ma andũ acio, igĩtũhe service number ya borithi icio, na magĩtũhe thimũ ciao, na magĩtũhe namba ngari. Ngĩandĩka, ngĩandĩkĩra kanja marũa, ngĩkĩra mtandao. Thutha wa ndagĩka 10 borithi icio ikĩũra, igĩthiĩ igĩpaka ngari ĩyo Gĩkũyũ na igĩcenjia namba na ikĩhoria thimũ. Na rĩu nĩguo ndĩrenda kwĩra borithi atĩrĩrĩ, ũguo mũrekire nĩguo mũtigetĩkĩre kuna watho, tondũ wauna watho woraga mũndũ rĩ, ũgatwarwo igoti-inĩ ũrĩ wiki. Andũ arĩa maragire mũndũ wĩtagwo Albert Ojwang kũrĩa Central Police Station matũraga rũmande. Andũ arĩa moragire Alex Masai borithi rĩ, matũraga rũmande. Njĩre borithi atĩrĩrĩ, we ũgwĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra watho wa Murkomen, na Murkomen nĩ arainũka next year mena Ruto, ũthiĩ ũrage mũndũ, ũthiĩ ũtihie mũndũ, ndeto ici igagũkora wĩ mũborithi ũrĩ wiki. Njĩre borithi atĩrĩrĩ, document cianyu cia kũruta wĩra nĩ inya: gatiba ya Kenya ya 2010, Cap 63 Penal Code, Cap 75 CPC, Cap 80 Evidence Act na Police Standing Orders. We wĩ mũbirithi rĩ, werwo wĩke ũndũ ũtagĩrĩire rĩ, thoma mabuku macio matano. Ũngĩona nĩ werwo wĩke ũndũ ũtagĩrĩire rĩ, ĩra mũnene waku akwandĩkĩre kamarũa kanini akwĩre wĩke maũndũ marĩkũ. No niĩ nĩ ngenete nĩ borithi, tondũ ndarora ũrĩa gwathire Gĩkũyũ rĩ, tige nĩ borithi icio ciarehetwo kuma Nairobi nĩ Ichung'wa na mũndũ ũgwĩtwo Masengeri, borithi ici ciothe cia Kiambu nĩ ciaregete maũndũ macio. Kũrĩa tũrarĩ Kajiado, county commissioner nĩ wa kabira ĩyo ya Murkomen, erĩte borithi itũhũre, borithi cia Kajiado ikĩrega. Ira tũrarĩ Murang'a, borithi irauga itigũtũhũra. Niĩ ndĩrona tũthiĩte wega. Na ndĩrona ũrĩa gĩthurano kĩrakuhĩrĩria rĩ, borithi onacio nĩ ikwĩrũgamia ciuge itigwĩtĩkĩra kuoya watho kinyume na sheria. Na tondũ ona borithi nĩ andũ a Kenya na nĩ ciana citũ rĩ, na nĩ a bũrũri ũyũ rĩ, ona matingĩenda bũrũri ũyũ ũhĩe. Niĩ ndĩrona twĩ handũ hega. Tareke tũke ũhoro wa IEBC, tondũ tũtingĩaria maũndũ ma meharĩria ma gĩthurano tũtarĩtie ũhoro wa IEBC. Mwacũthĩrĩria IEBC, nĩ mũrona meharĩrĩria makinyanĩire, nĩ mũiganĩire na ũrĩa IEBC ĩratwarithia wĩra ũyũ? Twĩna thĩna gatonya na IEBC, tondũ IEBC yekĩrirwo nĩ Ruto na mũtigairĩ Raila Odinga maiguithanĩtie. Na mũndũ ũcio wetagwo Ethekon arĩ mũruti wĩra wa Nanok. Nanok nĩwe deputy chief of staff wa William Ruto, koguo rĩ, nĩ mũndũ wa Ruto. Na ona kiumia kĩrĩa kĩrahĩtũkire rĩ, mũkawa wĩtagwo Mara Serena kũrĩa Serena kũrĩa Mara rĩ, Mũndũ ũcio wĩtagwo Ethekon nĩ macemanĩtie na gavana wĩtagwo Ntutu na mũndũ wĩtagwo Oscar Sudi, makĩbanga ũrĩa mangĩiya gĩthurano kĩrĩa kĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Emurua Dikirr. Twarĩ kuona mũndũ ũcio wĩtagwo Ethekon na commissioners yake. Na tũkĩrĩkanĩra maũndũ maingĩ mũno. Tũgĩcoka tũkĩrĩkanĩra tũthondeke kamĩtĩ ya mawakiri aitũ nao twanjie kũrora mĩkakati ya gĩthurano, twanjie kwaranĩria tondũ process nĩ important nginya gũkĩra mũthenya ũrĩa wa mũico. Na akiuga nĩguo. Kumanagia na hau rĩ, etirwo nĩ Ruto akĩrwo ndakarie na ithuĩ rĩngĩ. Atũraga atũthiũrũrũkagia gĩthioro wa ngurai. Ahũrĩrwo thimũ akauga mũcemanio, ahũrĩrwo thaa 8, ahũrĩrwo akauga nĩ akũhũra rũciũ, aratũthiũrũrũkia ũguo. Njĩre commissioner ũcio gwetwo Ethekon na commissioner acio angĩ atandatũ atĩrĩrĩ, andũ a Kenya harĩa makinyĩte rĩ, mamenyerere mũno matigacine bũrũri ũyũ, tondũ andũ a Kenya matingĩtĩkĩra gĩthurano kĩiywo. Na njĩre andũ aitũ matikamake, gĩthurano kũiya nĩ ũndũ wĩ hinya mũno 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 Gatonye, tondũ gĩthurano rĩrĩa gĩathondekirwo, harĩa kĩahũrirwo kura nĩho irĩtaragĩrwo, noho gĩthurano gĩokire wega. Kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno rĩ nĩ agents, agents a kũrũgamĩrĩra gĩthurano, andũ athomu, andũ ogĩ, andũ mena ũrũme, andũ matangĩtĩkĩra gĩthurano kĩiywo. Njĩre andũ a Kenya atĩrĩrĩ, niĩ ndathikĩrĩria Kenya tondũ nĩ mĩthiũrũrũkĩte mũno rĩ, gũtirĩ gĩthurano gĩkaiywo tondũ margin ĩrĩa tũgatiga William Ruto na ĩgakorwo ĩ nene mũno. Na niĩ ndatara nĩ ndĩrona no tũmũtige na mirioni 5. Na tũngĩmũtiga na mirioni 5 gũtirĩ ũndũ angĩka. No njĩre IEBC atĩrĩrĩ, mamenye onao nĩ andũ a Kenya, na gũtirĩ Kenya ĩngĩ menayo, magũikara bũrũri ũyũ, metĩkĩre twanjie kwaranĩria, twanjie kũrania ciũria atĩrĩrĩ, meharĩria rĩ ma gĩthurano rĩ makinyĩte ha, register rĩ ĩhiana atĩa, o register ĩno rĩ ĩgwĩkwo audit atĩa. Nĩ tũraigua andũ makiuga kwĩ mũndũ ũrathiĩ agakora rĩtwa rĩake rĩtwarĩtwo Mandera. Maũndũ macio nĩ tũrenda twanjie kwaranĩria. Nĩ tũraigua kũrĩ andũ marathiĩ State House, ibandĩ ciao ikoyo, agĩcoka gũthiĩ register-inĩ agekora ndarĩ ho. Ngwenda kwĩra andũ arĩa othe mathiĩte State House, arĩa maneanire ibandĩ ciao a nyũmba ĩno itũ, mahanyũke narua mũno, mathiĩ marore kana rĩtwa rĩao rĩ register-inĩ, nĩgetha angĩkorwo rĩtirĩ ho rĩ, meyandĩkithie rĩngĩ ya fresh. Tondũ ũrĩa kũrathiĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ gwĩtwo Ruto nĩ amenyete andũ aitũ matikamũhe kura, no andũ aitũ tondũ no mendete mbeca rĩ, akametĩra mbeca. Ametĩra mbeca rĩ, namo andũ aitũ rĩ, na mahĩtia hihi no makwa tondũ nĩndamerĩte mathiĩ moe. Actually nĩguo ngwendaga kũria tondũ no amerite atĩ ndĩgagĩthikwo. Ĩ nĩ nĩguo ndaugĩte, no ndiamenyaga rĩu nĩ agũtũkĩria wara, tondũ rĩu rĩ, andũ marathiĩ harĩa kĩhingo-inĩ, rĩtwa rĩkoyo na kĩbandĩ gĩkoyo photocopy, ũgathiĩ ũkarutwo register-inĩ. Rĩu kumanagia na ũmũthĩ rĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, ona makĩendaga mbeca rĩu nĩ matigane nacio. Twatigia mĩeri 15 tũthiĩ gĩthurano, ona ng'aragu ya mwaka ũmwe ĩninagwo na thani ĩmwe. Mbeca ici cia arutwo rĩu nĩ matigane nacio, tondũ mbeca icio nĩ mbeca nume mũno, nĩ mbeca nume tondũ nyingĩ rĩ ciĩna thakame ya Gen Z, iria ingĩ rĩ ciyĩtwo Kenyatta National Hospital, arwaru matirĩ irio, matirĩ ndawa. Mbeca icio na nĩ mbeca nume. Koguo rĩ, niĩ nĩ ndaugĩte ndĩgathikwo na mĩguongo, tondũ ndoĩ mbeca ici nĩ cia Ruto, ndiamenyaga nĩ citwa kũiya arehere andũ. Koguo rĩ, nĩ ithuĩ tũreiya, tũreciria nĩ Ruto atĩ kwĩ njogu tũraruta mĩguongo, no mbeca citũ tũroya, tondũ rĩu rĩ, mbeca ici iraiywo Kenyatta National Hospital cia arwaru. So ũkĩmera moe woigaga nĩ Niĩ ndaugaga nĩ ciake. Cia mũhuko. Ĩ cia mũhuko, akiugaga ena ngũkũ nyingĩ, ena ng'ombe na kĩ, ndaugaga mũndũ ũyũ rĩ akĩmũrwo. Nĩguo ndaugaga, ndeciria rĩu tũramura, no rĩu rĩ, nĩ gũkĩonekete mbeca ici nĩ citũ. Ta rĩu budget ya State House rĩ, Uhuru akiuma yarĩ 4.5 billion, Ruto aroka aramĩreke 8 billion, rĩu ĩkinyĩte bilioni 17. Mbeca icio nĩ cia mũingĩ, nĩcio icio andũ maragĩra. Rĩu ndera andũ a nyũmba itũ atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ nĩ twendete mbeca, ona niĩ nĩ nyendete mbeca, no ici cia thakame rĩ, nĩ tũtigane nacio. Ningĩ rĩ, wathiĩ ũgĩre 3000 rĩ, kura wehutio kura-inĩ rĩ, weiga ha? Rekei mbeca ici rĩu tũhinge mũkawa. Nĩ njũĩ kaingĩ mũkawa tũhingaga ndagĩka cia mũico, no rĩu ũyũ reke tũhinge tene. Mbeca icio reke tũtigane nacio, reke mũndũ aiganĩre, arĩe ngima na maĩ na turungi, tondũ nĩ kũraura rĩ, arĩe na terere, twĩnyitie mũthiũri, tũmĩrĩrie tu, tuge atĩrĩrĩ, ona kũrĩ kũritũ rĩ, reke twĩyũmĩrĩrie, tondũ tũtikua rĩ. Na no kũratuĩka ona mĩcemanio andũ no marakeneo. Nĩ Ndiũĩ kana nginya mĩcemanio mĩcemanio yothe. Ũkũmera matigathiĩ. Mĩcemanio yothe ya Ruto rĩ, Kenya ng'ima nĩ kũrĩhwo andũ marĩhagwo, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũthikĩrĩria atamũrĩhĩte. Andũ nĩ matiganire O nake. to Mount Kenya. Ti Mount Kenya, nginya Gĩthii andũ maraheagwo 2000 2000, nginya Ikamba, nginya kwa Njaruo. Mũndũ ũyũ andũ a Kenya nĩ marĩkanirie nake. Na andũ nĩ matuire itua atĩ nĩ gĩthũkũmo, na rĩu rĩ, ndangĩthiĩ mũcemanio atarĩhĩte andũ. Ta rĩu ambunge aya aitũ ũngĩrora matiĩkaga mĩcemanio, nĩ matigire tondũ mĩcemanio yao no nginya marĩhe andũ, na Ruto nĩ amarengeire mbeca. Rĩrĩa onire Agĩkũyũ nĩ mamũregire rĩ, eka opinion poll akona e 2%, arakĩona ndagũte mbeca. Rĩu andũ ambunge aya aitũ ta rĩu weekend ĩno gũtirĩ handũ ũramaiguire marakaya gũkaya, gũtirĩ ũrĩ ciringi. Na rĩu rĩ, Oh, aya Ruto rĩ, gũtirĩ ũngĩka mũcemanio ũtahete andũ mbeca. Rĩu rĩ, merĩirwo barabara cia Mau Mau, gũtirĩ. Merĩirwo biacara. Rĩrĩa ndarutagwo obici rĩ, metagĩrwo ma PS mamahe biacara. Kuma ndarutwo rĩ, ma PS matioyaga thimũ ciao. Ruto ndaramahe mbeca, raia nĩ atiganire nao, matingĩka mũcemanio matarĩ mbeca. Rĩu mararĩrĩra gũkũ bunge, mararĩrĩra kũrĩa bunge. Rĩu makauga mũndũ nĩ atũtiganĩirie, atwĩrĩte nĩ arĩ gũtũhe mbeca tũthiĩ ground, ndatũheaga mbeca. Ground nĩ yarehire thĩna, tũtingĩarĩria andũ gũtarĩ mbeca. Rĩu ona tondũ nĩ aroka Mũrang'a mweri 24 na ngwĩciria 25, andũ no mbeca makũheo. Na rĩu niĩ ndĩrera andũ matigane nacio, no gũtirĩ ũndũ ndingĩka tondũ itua nĩ rĩao. Niĩ mangĩnjũria rĩ, mangĩnjũria mbeca ici cia Ruto matigane nacio, kana makĩoya mbeca rĩ, meke ũrĩa mekire Oro Karau. Eh? Okay, nete mekire Karau. Oro Karau rĩ, rĩrĩa Ruto augire nĩ agũka mathiko Oro Karau rĩ, akĩrwo nĩ andũ a intelligence kũu andũ matiramwenda na matirenda andũ ake nĩ marĩkanĩrie nake. Agĩkĩrwo nĩ mũtumia ũgĩtwo Faith Gĩtaũ na Kwenja na Ichung'wa, ũngĩaga gũthiĩ Oro Karau rĩ, nĩ twathira tondũ ũkuoneka ta ũretigĩra, koguo no nginya tũthiĩ. Akĩũria rĩu twĩke atĩa? Akĩrwo tũrengere mbeca ĩ, tũrehe andũ. Akĩruta mirioni 15. Andũ Gatonye marehagwo na mbathi. Kũrĩa Kĩnangobu kwarĩ na mbathi 30, andũ 1500. Kũrĩa Kĩbĩbĩrĩ mbathi 20, andũ 1000. Kũrĩa Ndaragwa mbathi 20, andũ 1000. Kũu Njororoko mbathi 20, andũ 1000. Na kũu Karau mbathi 30, andũ 1500. Andũ acio othe waringanĩra rĩ, nĩ andũ 6000. Magĩkĩrwo moke na mũndũ akĩheo ngiri ngiri 1000, moke makenerere Ruto na andũ ake, na kũngĩhotekeka rĩ, Rigiji rĩ na Methũrĩ maugĩrĩrio. Rĩu niĩ ndagĩũkĩte mũthenya ũcio ũngĩ mbere, tondũ nĩ thiaga ground, tondũ ndũkanathiĩ iruga ũtaharĩirie, ũtamenyete gwĩkaire atĩa. Ũcio nĩguo watho wa siasa, ndũkanathiĩ iruga rĩene. Koguo waraire kũu? Ĩ, ndaraire kuo. Ndokire mũthenya ũcio ũngĩ nĩgetha ngĩthikĩrĩrie ground. Rĩu andũ akwa magĩgĩũka makĩte mũno, ĩ mũnene witũ nĩ kwahĩtana, Ruto nĩ arehire andũ aingĩ mũno, mbathi irarehwo kuma Kĩnangobu, kuma kũ. Mũnene, reke tũtigĩre mathiko maya nĩ tũkaugĩrĩrio. Ngĩmathikĩrĩria, nĩ anake na airĩtu anini. Ngĩmoria, inyuĩ nĩ mũĩ Mũgĩkũyũ wega? Ĩĩ, nĩ tũmũĩ. Ngĩmoria, andũ acio maroka rĩ, marauma Kĩnangobu? Ĩĩ. Nakũ na Kĩbĩbĩrĩ? Ĩĩ. Ĩĩ, nakũ kũngĩ na Karaũ, nakũ na Njororoko? Ĩĩ. Mũtongoria wa kĩrĩma rĩ, nũ? Nĩwe. Andũ acio rĩ, nĩ rũrĩrĩ rũrĩkũ? Nĩ Agĩkũyũ. Ngĩmoria, thĩna wanyu nĩ ũrĩkũ? Tũcemanie rũciũ kĩharo. Andũ aitũ ithuĩ nĩ ndĩmoĩ. Andũ aitũ nĩ ndĩmoĩ. Tũkĩhũra hũra thimũ, ngĩhũra thimũ Ndaragwa hau cia mata nĩkuo nyumĩte. Kũhiana atĩa? Tũkenete mũno gĩtungati ĩ, nĩ twagatĩrwo bathi na twaheo tigiti ĩ, tũke tũkuone, tũraigua nĩ ũkire. Okay. O arĩa mekũhetwo mbeca ĩ ti wacio rĩu. Rĩu ndahũra thimũ rĩ, Inyuĩ mũne mũtiamobilize? Ithuĩ gũtirĩ, ithuĩ tũtimobilizaga Gatonye. Mĩcemanio itũ tũtirĩhaga mũndũ ona ndururu. Mĩcemanio itũ nĩ wendo, andũ gũtwenda na gũtwĩtĩkia. Ithuĩ tũtirutaga mbia na tũtirĩ nacio. Niĩ ndirĩ wĩra, niĩ ona mbeca ndingĩruta kũ cia kũhe andũ Gatonye. Niĩ ndirĩ wĩra, niĩ ndirĩ mũcara. Niĩ ndũragio nĩ tũgombe twakwa, ngendia iria ngona gĩa kũrĩa. Rĩu rĩ, ngĩra wamũhe ahũre thimũ Kĩbĩbĩrĩ, akĩhũra, agĩkĩra speaker phone hau. Ĩ nyina wa ng'ania, kũhiana atĩa? Ĩ twĩ gũkũ ĩ, Faith nĩ atũmana ĩ, twagatĩrwo mbathi ĩ, twerwo tũke mathiko ĩ, twaigua gĩtungati nĩ gĩũkire ĩ, nĩ ma tũke tũkĩone gĩtungati gitũ. Ngĩra Faith, nĩ waigua ũguo ũguo, andũ othe makĩhorera. Twarĩ hau ha maina wa kamanda, tũkĩrĩa nyama, tũkĩnyua iria, tũgĩkĩaria, tũgĩikara, tũgĩkoma. Kĩroko ngĩra Methu, thiĩ ũikie ndia mũtĩ ũigue harĩa ĩrikĩire. Methu aingĩra kũu, rũhĩ rũrũ rwahũrirwo rĩ, nĩ andũ arĩa makũrehetwo arutwo. Rĩu ũguo nĩguo andũ aitũ mahiana. Na nĩkĩo na gĩthurano kĩu kĩa Oro Karau, andũ a Karau maranjĩrire, ithuĩ maranjĩrire Karau ti mbere. Ndĩramũria, ũguo nĩ kuga atĩa? Maratwĩra Karau ti mbere. Okay. Gũkũ rĩ, na ũrĩa mũkuona rĩ, mũtikamake. Actually- Tũraheirwo mbeca tũke tũkugĩrĩrie na metho, tũroka tũragũtũgĩria, tũragũkenerera. Gũkũ ona tũngĩheo mbeca rĩ, gũkũ Karau rĩ, ndũkagĩe na wacua na wasiwasi. Like, ona twambe nĩ ndĩrenda tũcoke hau ha Karau, no ndienda tũrĩre ndeto ĩno ya IEBC, tondũ kũu Karau no kuo macokire kwĩrwo nĩ mwagĩra president gĩtĩo, na nĩ ngũka hau. Ndeto ya IEBC, nĩ ta ndaigua mũtiganĩire na IEBC, no nĩ mũrĩ na mwĩhoko gĩthurano mĩtaratara ũrĩa ĩhana gĩtingĩiyĩka, nĩ taguo ndaigua no, koguo Andũ acio ti ega. No harĩa mũingĩ ũkinyĩte rĩ, nĩ ta ũrĩa rũĩ rũthiaga rũkauna. Ndũngĩhota kũhingĩrĩria rũĩ. Rũĩ hĩndĩ ya mafuriko rĩ, ona ũngĩthiĩ ũgerie kũhingĩrĩria rĩ, ndũngĩhota kũhingĩrĩria. Koguo gĩtingĩiyĩka gĩthurano. Gĩtingĩiyĩka, na ngwenda kũhe andũ aitũ mwĩhoko. Moimĩrĩra mangĩkoima tofauti? Gũtirĩ maumĩrĩra makauma ũrĩa andũ a Kenya marenda. Gatonye. Tondũ andũ nĩ magaikia kura mena bunjo mũingĩ mũno, na ti bunjo wa mbara, wa kura. Bunjo wa irebe. Niĩ njuge atĩrĩrĩ, ndĩna kĩmako handũ ha nyũmba itũ, kura nĩ iroyo, na njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũtongoria wao, nĩ njĩkĩte mathabu na ngaranĩria na athuri na atongoria a kanitha na andũ marĩ kuo manaruona. Mũgĩkũyũ augaga wanaruona ararũmenya. Ararũmenya. Ithuĩ andũ a Mount Kenya rĩ, nĩ ithuĩ tũkuĩte mbũri na tatha. Kura itũ tũngĩikia yothe gĩkabu kĩmwe rĩ, tũnainũka. Kura ĩno itũ rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩ nene, no no ya nene mũno makĩria. Twagĩrĩirwo nĩ kuoya kura 1.7 million. Njerũ? Njerũ. Na rĩu tuoete 438. Itirĩ iroka wega kura icio. Na ngwenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ũndũ wa tha ciake rĩ, nĩ atũheire ũingĩ. Ũingĩ ũcio Ngai atũheire nĩ wa gũtũteithagia tũngĩkorwo twĩ thĩna-inĩ kana tũkinye kũrĩa tũrenda gũthiĩ. Gĩthurano gĩcindanagwo na ũingĩ wa kura. Kura ici citũ tũrenda ikinye 7,500,000. Na kura ici citũ ingĩkinya ngiri milioni magana 7,500,000 rĩ, 7.5, na tũikie gĩkabu kĩmwe rĩ, gatonye maũndũ maitũ nĩ magĩra. Nĩ tuona thirikari tũngĩcoka tũthure atongoria ega matangĩendia rũrĩrĩ rĩ, nyũmba ĩno itũ ndĩkona thĩna. No tũngĩaga kuoya kura rĩ, kwa mũtino mũndũ yacoke rĩ, no tuone mathĩna maingĩ mũno, tondũ twarora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ta gũkũ Nairobi, no nyũmba cia andũ aitũ iramomorwo, no biacara cia andũ aitũ iranangwo, no andũ aitũ marabutwo mawĩra, na ndarora mangona tũrĩ abangĩre na nĩ tũcirĩirwo maũndũ matarĩ mega. Koguo njĩra ya kwĩgitĩra ta nyũmba rĩ, nĩ kuoya kura na gũikia. Niĩ ndĩrenda ũmũthĩ ũyũ ndĩ gũkũ gatonye ũhete kanya njarĩria nyũmba itũ. Ndĩmere andũ a nyũmba, ndamũthaitha, ndĩ mũtongoria wanyu, mũthomi mũgĩ aikagia maitho kabere. Niĩ nĩ njĩkĩte mathabu na ngacira na andũ othe. Ndamũthaitha, wĩra ũrĩa ũtigarĩte nĩ wanyu. Niĩ wakwa nĩ ndĩkĩtie, nĩ bangĩte ngari ĩrĩa mwanjĩrire ya rũrĩrĩ, nĩ njokanĩrie nyũmba itũ ndĩkagayũkanio, tũraria kĩmwe. Niĩ wĩra wakwa nĩ ndutĩte na nĩ thiũrũkĩte mũno, nĩ njĩkĩte mĩcemanio mĩingĩ mũno, na nyũmba itũ nĩ njega biũ, gũtirĩ handũ hena thĩna. Kĩrĩa gĩatigara no andũ kuoya kura. Ndĩrenda kwarĩria aciari, ndamũthaitha, ndamũtandũkĩra nguo, ciana icio citũ mũciĩteithĩrĩrie cioe kura. Ta rĩu ũngĩrora gũkũ Nairobi rĩ, twagĩrĩirwo nĩ kuoya kura 275,000. No iria tuoete rĩu nĩ 150,000. Koguo rĩ, harĩ o kura nyingĩ mũno itigarĩte itoetwo. Kũrĩa Mĩrũ rĩ, twagĩrĩirwo nĩ kuoya kura 88,000, he kura tuoete 41,000. Kũrĩa Tharaka Nithi rĩ, twagĩrĩirwo nĩ kuoya kura 26,000, tuoete 16. Embu twagĩrĩirwo nĩ kuoya 38,000, tuoete 14,000. Nyandarua twagĩrĩirwo nĩ kuoya kura 41,000, tuoete 11. Hau Nyandarua nĩ mangũithĩtie mũno. Na nĩ ngũmarĩria mũno andũ a Nyandarua, na nĩ itungati, ndiũĩ nĩkĩ kĩhĩtanu. Andũ a Murang'a twagĩrĩirwo nĩ kuoya kura 70,000, tuoete 30,000, 40,000 matirĩ maroya. Andũ a Kirinyaga twagĩrĩirwo nĩ kuoya 42,000, tuoete 22,000, kura 20,000 matirĩ maroya. Nyĩrĩ kũrĩa gwitũ rĩ, twagĩrĩirwo nĩ kuoya 54,000. Tuoete kura ngiri 29. Kiambu ĩno itũ nawe Gatonye rĩ, twagĩrĩirwo nĩ kuoya kura ngiri 145, tuoete kura ngiri 72. Laikipia twagĩrĩirwo nĩ kuoya kura ngiri 29, tukoya ngiri 15. Naikuru twagĩrĩirwo nĩ kuoya kura ngiri igana rĩa 20, tuoete kura ngiri 57. Rĩu rĩ, kura ici, njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, thikũ icio ciatigara 9 rĩ, mwĩribaribe, ndamũthaitha, rũcio rwitũ ta rũrĩrĩ rwĩ haha, na twaga kuoya kura ici rĩ, maũndũ maitũ nĩ makũhĩtana na thĩna. Harĩ ona thĩna ũngĩ wa ibandĩ. Actually, nĩngwenda gũka hau tondũ message imwe tũkoretwo tũkĩnyita nĩ atĩ andũ nĩ marenda kuoya ibandĩ, no ibandĩ igakorwo nĩ iracererwo. Nĩ iracererwo mũno. Na Gatonye rĩrĩ, rĩu ũrĩa Ruto areka rĩ, na rĩu nĩguo makaga, tondũ akĩndĩkĩ na Ichung'wa matingĩaria. Macibũ maitũ rĩ, merĩtwo matigane na ũhoro wa ibandĩ, maikare mĩciĩ. Macibũ ma kwa Ruto rĩ, maratwarĩra andũ ibandĩ mũciĩ ciao, iroyo ikauma na thikũ 3 maga kũgĩra rĩ, macibũ makagĩra makamatwarĩra mũciĩ. Macibũ maitũ makerwo maikare kando. Kĩũnjũrĩ arĩ hau, Ichung'wa arĩ hau, Kĩndĩki arĩ hau, nĩ andũ aitũ a kĩrĩma me thirikari-inĩ. Tũrahinyĩrĩrio maikarĩte hau makenete atĩ ithuĩ ibandĩ citũ iraikara mĩeri 3, mĩeri 4. Ta rĩu kũrĩa Rĩmuru, anake nĩ mahũrĩra thimũ kĩroko gĩkĩ, manjĩra kwĩna ibandĩ 2000. Kũrĩa Rĩmuru? Ĩ, Rĩmuru. Na mũndũ ũgwĩtwo Eric Mwaũra nĩwe mwandĩkithia mũnene, arendia anake, aretia anake ciringi 300 nĩgetha moe ibandĩ. Na we Mwaũra, Eric Mwaũra, nĩ ndagũkania ngwĩre ũtige gwĩtia anake mbeca Rĩmuru, ũnengere anake ibandĩ makoe kura. Na ngwenda kwĩra anake a Rĩmuru maroke kuo ũmũthĩ ngĩrĩkia interview, mathiĩ kuo magĩre ibandĩ ciao na matikarute mbeca. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũruta mbeca kũnengerwo kĩbandĩ. Na kũrĩa guothe andũ maretio mbeca manengerwo ibandĩ, mũcarie andũ akwa DCP, mũmere nĩgetha manjĩre, nĩgetha andũ acio tũmanĩrĩre na tũmakore. Gwitũ kwĩ macini ĩtagwo life capturing machine, gũkũ Gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ. Macini icio nĩ 100 thĩinĩ wa Kenya ciothe itwarĩtwo kwa Ruto. Kĩndĩki arĩ hau, Ichung'wa arĩ hau, Kĩũnjũrĩ arĩ hau, matingĩaria. Rĩu rĩ, ciana citũ itiroya ibandĩ. Citũ rĩ, iranina mĩeri 3, mĩeri 2. Cia arĩa a kwa Ruto rĩ, maranengerwo hau. Cia kũrĩa North Eastern irarutwo hau. Njuge atĩrĩrĩ, tondũ tũtikĩrĩ thirikari na nĩtũhinyĩrĩirio rĩ, inyuĩ mũtigetĩkĩre, mũtigeterere cibũ akũrehere kĩbandĩ, tondũ ndangĩheo rũtha. Thiĩi mũgĩre ibandĩ. Na nĩ ngwenda andũ a kũrĩa Meru, kwĩna ibandĩ ngiri 24 itoetwo. Ngwenda kwĩra anake a Meru, ndamũthaitha, anake a Meru, ndĩ mwana wanyu, ibandĩ ici ngiri 24 itoetwo, mũthiĩ mũgĩre, mũthiĩ muoe kura. Kũrĩa Tharaka hena ibandĩ ngiri 5 itoetwo. Anake a Tharaka mathiĩ magĩre na airĩtu magĩre ibandĩ. Gũkũ gwitũ Mũrang'a hena ibandĩ, Kĩambu nĩ ibandĩ ngiri 40 hamwe na ici ngiri 2 ciĩ Rĩmuru. Ibandĩ ici ngiri 40 twera ciana citũ mathiĩ magĩre. Kũndũ gũgwĩtwo Mũrang'a kwĩna ibandĩ ngiri 14 itagĩrĩtwo, tũkwenda kwĩra andũ mathiĩ magĩre. Kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ kwĩna ibandĩ ngiri 9. Kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga ibandĩ ngiri 7, Nyandarũa ngiri 7, kũndũ gũgwĩtwo Laikipia ngiri 5. Na gũkũ Nairobi rĩ, nacio ikĩrĩ nyingĩ mũno, nĩ ngiri 71. Na tondũ nĩ ithuĩ aingĩ gũkũ Nairobi rĩ, na ibandĩ citũ. Koguo ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, mũtigeterere macibũ mamũrehere, matingĩmũrehera, tondũ mũtirendwo muoe kura, tondũ nĩ moĩ kura icio nĩ cia kũingata Ruto, ti cia kũmũteithia. Koguo rĩ, Ngai ateithagia mũndũ wĩteithĩtie. Rekei twĩteithie. Tiga gweterera atĩ ũreherwo kĩbandĩ nĩ cibũ. Please, mũciari, ndũnengere mwana ũcio tigiti athiĩ agĩre kĩbandĩ, Ona acoke oe wĩra kura. Ndũngĩkĩona ũtakĩrĩ na gĩbandĩ. Ĩ, tondũ Ona ndũngĩkĩoya kĩbarũa. kura ũtarĩ na kĩbandĩ. Rĩu niĩ ndenda kwarĩria rũrĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndĩmwĩre nyũmba itũ ma twĩ hatĩka-inĩ, ndĩmwĩre nyũmba itũ tũrĩ na ũgwati mbere. No twĩhonokirie ta rũrĩrĩ na njĩra ya kwĩhonokia rĩ, nĩ anake aya ibandĩ ciao matagĩrĩte rĩ, aciari mũmateithĩrĩrie mathiĩ magĩre ibandĩ icio. Mogĩra ibandĩ icio rĩ, macoke moe kura. Tũkĩrĩkia ndeto ya ibandĩ, nĩ mũiguĩte riboti, tondũ he mũndũ ũkũnyandĩkĩre message rũcinĩ atĩ nĩ kũrĩ andũ ta Uganda, Rwandese makoretwo makĩheo ibandĩ, kaũndũ kau? Ĩĩ. Nũĩ Ruto rĩrĩa onire maũndũ make nĩ mahĩtana nĩ kĩagamba mbwe rĩ, kuma rĩrĩa ahutirie kĩrĩma, na nĩ ndamũkanĩtie ngĩmwĩra ndũkanahutie kĩrĩma gĩkĩ, nĩ gĩgũteretha. Kuma kĩrĩma gĩa teretha rĩ, nĩ anjirie gũcaria kura iria ciarĩ cia kĩrĩma mirioni 4 rĩ, angĩihũrĩria kũ. Nĩ agĩthire kũrĩa gwa Cumarĩ, akĩhingũra boda na akiuga andũ matikoragie kĩũria ũrĩa moragio, we wĩ waũ, tutikae kũhe kĩbandĩ mũndũ wa bũrũri wene. Akĩhingũra andũ othe moe ibandĩ. No rĩu mũnyaka nĩ atĩ andũ acio maroya ibandĩ aya anini rĩ, nĩ akũmũingata. No kwĩna andũ angĩ rĩu agima marauma Cumarĩ magoka kuoya ibandĩ, moe kura cia gũteithia Ruto. Ũganda nĩ arĩtie na Museveni, kũrĩ andũ marauma Ũganda magoka kuoya ibandĩ. Kũndũ gũgwĩtwo Burundi, kũrĩ andũ me gũkũ ta gũkũ nĩo marendia betũrũ. Ũngĩthiĩ gũkũ betũrũ-inĩ ici kuma haha Waiyaki wambatĩte ũguo, ũgũkora andũ arĩa marendia betũrũ nĩ andũ a Burundi na nĩ mahetwo ibandĩ. Ũngĩingĩra gũkũ tũmĩkawa-inĩ na gũkũ saruni, nĩ ũgũkora andũ a Burundi na andũ a Rwanda. No njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, kura icio ona okorwo ciĩkuo rĩ, andũ aitũ matigetĩkĩria Mũburundi gũikia kura. Matigetĩkĩria tondũ nĩ moĩkaine. Andũ aitũ matigetĩkĩria Ũganda gũikia kura. Ũngĩikia kura atĩa wĩ Mũganda? Mamenya na kĩ? Nĩ moĩkaine, gũtirĩ mũndũ toĩkaine Gatonye. Ta rĩu we ndĩrakĩona wĩ Mũgĩkũyũ. Rĩu rĩ, gũtirĩ andũ matoyaine. Na ningĩ rĩ, polling station Gatonye rĩ, andũ nĩ moyaine, gũtirĩ mũndũ. Ta rĩu niĩ njikagĩria polling station ĩtagwo Sagana Primary School, ĩkoragwo na kura 1900. Andũ arĩa matanjikagĩria nĩ 37. Gũtirĩ mũndũ ũtamoĩ, andũ nĩ moyaine. Andũ nĩ moe, andũ nĩ moyaine. Kura icio 37 nĩcio itanjikagĩria, na hihi thigari ciĩ hau cia State Lodge, no hĩndĩ ĩngĩ nĩ cianjikĩirie rita rĩndiũ kana ikanjikĩria. Rĩu rĩ, andũ nĩ moyaine. Ndĩrenda tũtithie no yangĩgĩkorwo magagĩkĩria kura kũndũ kũngĩ tiga icigo icio ũroiga cia Mount Kenya, ndũĩ no bũrũri ũyũ no ũkĩrĩ o mwarie, ndikĩũĩ. No niĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ andũ angĩ magakorwo magĩthurwo tiga president, magavana, maseneta, ma MP, onao matingĩtĩkĩra mĩtugo ĩyo. In fact, kũrĩa gwa Cumarĩ rĩ, atongoria a Cumarĩ nĩ mararega ndeto icio tondũ nĩ ikũmathũkĩria siasa yao, tondũ nĩ kũrĩa kwao nĩ gwa clans. Ta rĩu andũ arĩa mangiuma Ethiopia moke Mandera rĩ, ti a clan kĩrĩa kĩ Mandera, nĩ moka mathũkia siasa ciao. Koguo rĩ, ona mbunge a kũrĩa a Cumarĩ na ma MC nĩ mararega ndeto irĩkũ? Nĩ mararega ndeto icio. No tũkuga no tũgũthiĩ na mbere tũkiugagĩrĩria, nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩamanagĩrĩra, tondũ ũguo noguo wĩra ũrĩa tũngĩka. Twaigua andũ nĩ maroka matarĩ a bũrũri ũyũ rĩ, tũkanĩrĩra. Okay, tũkwamba gũtithia hanini, tũgĩcoka mheshimiwa twarie ndeto ya karau kũu. Mwacemanirie na president, ngwĩciria nĩ ta rĩa kerĩ mũcemanĩtie mũingĩ-inĩ, no nĩ rĩa mbere gũcemania handũ inyuĩ erĩ mũrarũgama jukwaa-inĩ. Gũkũ nĩkuo mũrerwo atĩ maũndũ marĩa mwekire ti ma gĩtĩo kũrĩ mũtongoria kana wabici ya mũtongoria wa bũrũri. Nĩ tũgũka hau tũgũtithio hanini, na no thiĩ na mbere na gũtwĩkĩria ndũmĩrĩri mĩtambo-inĩ itũ ya Kameme TV ona kana Kameme FM. Ũrerorera Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. What if ungepata all you love to watch in one place? Kutoka action movies, African movies, masoap, maseries, hata makatun za watoi za kuwabamba nazo. K24 Plus ndio hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablet ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's 100% free. Unangoja? Tũkĩraga mara agĩte nyina gũtigĩrĩra o mũndũ nĩ emathĩra ũboco wake wa o mũthenya. Matua ma biacara yaku matingĩkwa nĩ mwĩhumbi thuti ũtũraga obici na ndarĩ eka stoko 9 cia ũtukũ. Hũmũka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagĩra tene na nyingĩ, ũrĩa wambagĩrĩria biacara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tũkahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara. Naguo wa kerĩ tũkarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano, tũkarung'a ciĩgiĩ kwandandũra biacara, kũmatha ũboco nenda-inĩ, na nyingĩ tũkainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biacara yaku o yothe. Mwonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra na niĩ Wahu wa Karĩithi, na niĩ Wangarĩ wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV. Cikĩgera wega thinacara nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmũka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Tuesday on the Gen Z Manifesto, majamaa, ile kitu iliwapeleka streets in June 2024 imerudi. We shall announce further measures to the people of Kenya to force William Ruto and the National Assembly to act. Biggie G should be calling for mass action against Trump and the war criminal Netanyahu. Msiingize siasa za kuenda kuwahadaa wa Kenya na kusikiza propaganda. Mafuta imepanda. Is it a system failure or just promises not delivered? Tumehakikisha ya kwamba tumefanya subsidy, ndio hiyo gharama ya juu zaidi isifikie kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Wakenya wamejaa ngori na ni mbaya. Wao wamejaa ngori. Nahimiza rais wetu aangalie Wakenya. Hiyo rate wameongeza nayo, wameongeza pesa mingi sana. Maisha imeenda juu sana na wananchi hawana pesa. Yani Tuesday on the Gen Z Manifesto from 7:30 to 9 p.m. Only on K24 and Kameme TV. Wewe. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tukirunga uria mawatho mitaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Waigua biringi ĩyo hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ ngarangano cia mathako matiganĩte. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga bali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton! Unbelievable stuff! Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Aya, reke tucokererie na tugicokereria mĩario-inĩ ngenda gũkũrana andũ aingĩ arĩa marathiĩ na mbere na gũtwĩkĩria messages. Samena kunako thengio ngũra wa Thĩka aroiga ngũgeithie mũno, mũndũ wĩtagwo Ciro wa Naivas Gatetua Ndwati arĩ o kũrĩa mwena wa Mũgoiri. John Magi wa Stella wa hardware gũkũ nĩ kũrĩa Gĩkũyũ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kamangũ. Kahara arĩ kũrĩa mwena wa Bagũrĩti, Lydia wa Mathai kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, andũ acio othe, Nyaga Kabandĩ nĩ mũini na njĩra ngũgeithie makoragwo makĩina na mũrata waku wĩtagwo Noah Maina. Acio othe, Sam wa Vista, Maina wa Baraka Electricals, message nĩ nyingĩ mũno. Reke twambe tũkinyie hau messages, reke twambe tũcoke Ol Kalou. Gũkũ nĩ kũrĩa gwacokire kũgĩa ndindĩkano hanini kidogo. No andũ amwe nĩ moigaga nĩ mwakĩririe mĩhaka. Aca, aca. Atĩ mũtongoria mũtiamũheire gĩtĩo kĩrĩa kĩmwagĩrĩire, mũkũrũgama mũgakĩmũthomera. Aca, Gatonye. Ithuĩ Mũkaiga ithuĩ twaragia ndeto atĩ cia ma. ndaretigĩrwo. Gũtirĩ mũndũ ũramwĩtigĩra, araheo gĩtĩo gĩake. Na tiga ndĩmũhete gĩtĩo rĩ, ndangĩaririe koguo andũ matiendaga arie. Ngĩra andũ arie. Gatonye gũtirĩ. So tiga werire andũ mahorere. Ndangĩaririe. Ona andũ aingĩ ndarĩkia kwaria no gũthiĩ mathire. Gatonye gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ mũthuri. Na mũciĩ wa mũthuri ndũrangarangagwo. Kĩrĩma gĩkĩ kĩna mũthuri mwene kĩo, Rigathi wa Gachagua. Na Nyandarua nĩ headquarter ya itungati. Mũtigairĩ Kĩaraho arĩ mũrata wakwa mũno. Twathomaga nake university na tuoine mĩaka mĩingĩ mũno. Na twĩ ndũgũ nene mũno. Na twarĩ nake mbunge ya 12 na twarĩ kamĩtĩ ya barabara. Na twĩ ndũgũ. Ona rĩrĩa ndanyuaga gacohi itanahonoka twanyuaga gacohi nake. Koguo nĩ mũndũ tũkĩoine nĩ mũrata wakwa na famĩlĩ yake nĩ arata akwa. Koguo rĩ gũtirĩ hĩndĩ ndingĩatĩrire mathiko make atĩ tondũ Ruto nĩ aroka. Tondũ nĩ ndageragia kwĩrwo nĩ andũ atĩ Ruto nĩ aroka ndĩre. Rĩu ngĩkĩũria atĩrĩrĩ, tondũ ndĩ mũkenya na ndĩ mũndũ wa gũkũ kĩrĩma rĩ, mũrata wakwa angĩkua rĩ, gũtuĩke Ruto nĩ aroka mathiko rĩ, ndigathiĩ. Kũrĩ andũ makũhũragĩra thimũ gũkwĩra ndũgathiĩ. Andũ a thirikari, ndũgoke nĩ ũragĩra mũtongoria gĩtĩo. Ngĩkĩũria rĩu rĩ, Weragwo gũthiĩ nĩ kwagĩra. Atĩ kũmwagĩra gĩtĩo. Ngĩkĩũria mathiko rĩ, matiĩtanagwo na kandi kana na marũa. Mathiko mũndũ no gũka ekaga atĩa? Okaga. Rĩu ngĩkiuga angĩkorwo nĩ araigua ndakwenda gũka ndĩkuo rĩ, we no atĩre no niĩ ndingĩka atĩa? In any case mũndũ ũcio ona ndamũĩ aramũmenyire mũthenya ũrĩa ũngĩ. Niĩ mũndũ twamenyanire 1985 tũrĩ kũrĩa tũkĩhũra gũthoitha kũrĩa kwa ene wa Naivasha. Nĩ mũrata wakwa wa mĩaka 30 na kĩndũ. Koguo rĩ, we ngiuga Ruto angĩigua handũ Gachagua rĩ ndakwenda gũka rĩ, twagĩrie wĩra ũngĩ. Na ona ngĩra andũ ake atĩrĩ, tondũ kwĩna mathiko mangĩ Tigoni niĩ ndigathiĩ rĩ, ngakorwo wĩra kũndũ kũngĩ rĩ, ngathiĩ Tigoni angĩkorwo ndakwenda gũka harĩa ndĩ. No niĩ ndirĩ na thĩna nake. Niĩ ona ngiuga ngũthiĩ mũthenya mbere nĩgetha ngĩmenye ũrĩa kũreka atĩa, kũrathiĩ na mbere. One Icũng'wa maugĩte ndikwaria na Kĩũnjũrĩ makauga Gachagua ndangĩaria kũu na Methu ndangĩaria na ndangĩtĩkĩrio kwaria na kũu na ndagĩrĩirwo nĩ gũkuhĩrĩria. No rĩu andũ aya a intelligence rĩ nĩo mataraga president. Magĩkĩmwĩra Gachagua nĩ arokire hwaĩ na aga kwaria nĩ gũkarehe thĩna na ahingĩrĩrio kũingĩra nĩ gũkarehe thĩna. Ruto akĩmera bana andũ acio othe nĩ akwa nĩ ndĩrarehire ndĩrarutire milioni 15 akĩhũra thimũ nĩ mũrarehire agĩkiuga nĩ andũ akwa gũtirĩ thĩna. In fact ĩbangĩte atĩrĩrĩ rĩrĩa akĩrwo no nginya Gachagua arie agĩgĩtĩkĩra ang'athĩtie ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ wake kĩnjĩra mũnene auga nĩ ũkaria ĩ and na kwarĩ ũtukũ kĩndũ thaa 7 cia ũtukũ ĩ cia ĩ mũnene auga nĩ ũkaria na famĩlĩ yaria rĩ atongoria marie Faith nĩ akaria na kwenya we ũcoke wĩtwo warĩkia gwĩtwo rĩ program ĩnengerwo mbunge Ichung'wa nĩwe ũgakorwo MC na maminista rĩu matwarithie na mbere ngĩmera nĩ thengiũ nĩ ngaria no acio matingĩaria thutha wakwa ndaria rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkaria no Ruto tondũ nĩ niĩ mũtongoria hau nĩ niĩ mũnene acio nĩ andũ anini matingĩaria ndarĩkia kwaria koguo rĩ na tondũ nĩ ndĩramenya marendwo Koguo marie ũkĩbanga marendwo nĩa marie nĩgetha program, okay. marendwo marie nĩgetha maũndũ marĩa ngwaria magarũre ngĩra mũndũ ũcio ere Ruto atĩrĩrĩ ndarĩkia kwaria rĩ matingĩaria gũtingĩhotekeka agĩkĩnjĩra ngĩmũria Methu nĩ akaria akĩnjĩra ĩ Methu ndakaria nĩ agũthũkia ngĩkĩmwĩra mwĩre atĩrĩrĩ ndetwo kwaria itanaria nĩ ngeta Methu tondũ nĩ seneta wa Nyandarua na nĩ gĩtungati na nĩ mũndũ wendetwo nĩ andũ rĩu ngĩcoka ngĩhũndwo ningĩ kĩroko thinacara ngĩrwo Methu nĩ akaria ĩ no we warĩkia kwaria rĩ Ichung'wa nĩo makaria. Ngĩmera gũtirĩ thĩna ĩ, program ĩyo tondũ mũrabangĩra Nairobi rĩ, ithuĩ twĩ gũkũ ground. Program nyingĩ ibangagĩrwo Nairobi, cioka ground igacenjio na karamu kũringana na ũrĩa ground ĩhia, koguo thiĩi mũke. Eh? Magĩũka rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Methu aheirwo aria rĩ, maũndũ mothe makĩhĩtana. Ichung'wa akiuga ndakwenda kwaria. Kwabangĩtwo minister wĩtagwo Kabogo oke atĩ athomere. Minister wĩtagwo Lee Kinyanjui oke athomere. Minister wĩtagwo Rebecca Miano ona mandĩkaga nũti hau ũrĩa makuga. Ichung'wa oke athomere ũ ũ ũ ũ. Tondũ nĩ moĩ atĩrĩrĩ, andũ aya marehirwo nĩ marĩhĩtwo nĩ arutwo tondũ nĩ mahetwo mbeca. Koguo rĩ, Rigiji akwamba augĩrĩria akĩaria, acoke andũ aya moka mamũthomere. Athomerwo nĩ Ichung'wa, athomerwo nĩ Kabogo, athomerwo nĩ Lee Kinyanjui, oke athomerwo Kindiki oke amũthomere, Ruto rĩu acoke oke arĩkie. No matiakĩmenyaga atĩrĩrĩ, ground maũndũ nĩ tofauti. Ground ĩno ya Nyandarua rĩ, nĩ ya mũrũ wa Gachagua, igana kwa igana, 100%. Yothe nĩ 100% nĩ ground yakwa. Gũtirĩ mũndũ ũngĩnjugĩrĩria Nyandarua, ona Ruto aikarĩte hau. Rĩu ngĩũka ngĩrwo atĩrĩrĩ, mwanake wĩtagwo Osoro nĩwe watũmirwo harĩ niĩ. Ĩ ndũgwĩtwo nĩ MC, ũgwĩtwo nĩ Kwenya. Na Ngĩmwĩra, ngĩona- na ngĩona ngĩmũria gwĩta. atĩrĩrĩ, Osoro, ũria arutwo atĩrĩrĩ, gĩtungati kĩa rũrĩrĩ gĩtwo nĩ kwaria na O gakũnia. hĩndĩ ĩyo maũndũ mau marekĩka o Ĩ hau. ndikĩrĩ o hau. Gĩtungati kĩa rũrĩrĩ gĩtwo nĩ gakũnia. Gũtingĩhotekeka. Ndingĩtwo nĩ gakũnia. Ngĩmwĩra chana. Agĩũka akĩnjũria, rĩu rĩ, Kwenya akĩnjĩta ngĩrega. Ndonire agĩta. Ngiuga ndingĩtwo nĩ gakũnia niĩ. Niĩ ndĩ mũthamaki wa rũrĩrĩ. Kuuga njĩtwo nĩ gakũnia kwaria kũu nĩ kũnjagĩra gĩtĩo na kwagĩra rũrĩrĩ gĩtĩo. Ngĩtuĩka atĩ atĩ nĩ ũgwĩtwo nĩ Wetangula. Ngĩmwĩra bana. Ũcio mũndũ nĩ amenete nyũmba ĩno itũ nĩ atũcambagia mũno. Ndangĩnjĩta ndingĩtĩkĩra. Ũgwĩtwo nũ? Rĩu ũgũthiĩ atĩa? Nĩ ũgwĩtwo nĩ Kĩndĩkĩ? Ngĩmũria anjĩte eũ Kĩndĩkĩ. Athurĩtwo nũ? Nĩ mũndũ mũthure. Ũcio nĩ mũruti wĩra wa Ruto. Anjĩte niĩ? Hapana. Agĩkĩnjũria rĩu mũnene aroria ũgwĩtwo nũ? Ngĩmwĩra Badilisha nĩ anjĩte ngavana tondũ nĩ mũndũ mũthure na nĩ mũndũ mwega. Rĩu nĩo ndetirwo nĩ Badili. Rĩu hau nĩ noti ciacenjanagio kana? Ĩ ciacenjanagio. Hau harĩ na ndeto Nĩ nyingĩ. tũnoti. Harĩ na tension hau. Hau ndũĩ nĩ kuma Methu aria rĩ, ndũĩ nĩ kũrehire thĩna nĩ kĩgambire mbwe. Rĩu rĩ Methu gũtirĩ president agĩire gĩtĩo. Methu aririe ũrĩa andũ a Nyandarua mendaga kũigua. Athomeire Ruto barabara ĩmwe kwa ĩmwe kwa ĩmwe iria ahenetie andũ a Nyandarua. Ĩno nĩ watũhenirie, ĩno nĩ watũhenirie, hĩ irahũrwo ta ngwa. Ĩno nĩ watũhenirie, hĩ irahũrwo ta ngwa. Agĩcoka agĩkĩmwĩra rĩu niĩ rĩ, nĩ ngũhete gĩtĩo no ndiragwĩtigĩra. Ĩ tondũ no important kwĩra mũndũ nĩgetha ũkĩmenye andũ maheane itĩo. Koguo rĩ gũtirĩ handũ Methu ahĩtirie. Niĩ ndoka kwaria rĩ gũtirĩ handũ ndahĩtirie. Ndamwĩrire atĩrĩrĩ, njohi ya ibango nĩ ndaninĩte ũgĩcokia. Ndakĩmũgĩre gĩtĩo na njĩra ĩrĩkũ nĩ ndeto cia ma. Ngĩmwĩra we wokire ũgĩthurwo na Bible. Waugaga wĩ mũndũ wa kanitha watũraga gũkũ kanitha-inĩ na kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩnene ũkiugaga mwathani agocwo. Kuma woya thamaki rĩ thigari ciaku rĩ na mĩkora rĩ ĩhũraga kanitha. Nĩ wahũrire kanitha wa Witima ACK gũtirĩ kwoywo hatua. Nĩ wahũrire kanitha wa PCA Kariobangi. Nĩ wahũrire kanitha wa PCA Mwĩki. Na nĩ andũ atĩ marandũmĩra message makanjĩra mwĩre tondũ nĩ tuona e harĩa. Ngĩmwĩra nĩ wekire ũru. Ngĩcoka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ we Ruto ũratinda gũkũ ũgĩtũcambia kwa Njaruo ũkiuga atĩ tũrĩ a kabira ũkĩrumaga rũrĩrĩ rwitũ ũkiugaga ũrĩa tũrĩ andũ oru na nĩ ithuĩ twagũthurire. Ithuĩ tũgĩgũthura ndwarĩ mũgĩkũyũ. Ngĩmwĩra we ndwarĩ Karanja na ndwarĩ Kamau. Warĩ Kipchirchir. Rĩu rĩ kwĩra mũndũ ndeto cia magatonye rĩ mũndũ nĩ arindaga kwĩrwo atĩrĩ nĩ mũndũ tũramwĩtigĩra ta Rigathi wa Gachagua na Methu. Ithuĩ ta rũrĩrĩ nĩ ũratwagĩra gĩtĩo. Twakũheire kura ũgĩtũgarũrũka ũgĩtũcariti ũcoke rĩu ũtindage kwa Njaruo ũgĩtũruma na Njaruo icio nĩcio ciakũhũraga. Rĩu wĩ kũu mũtindaga nao ũgĩtũnyũrũria. Ngĩmwĩra ũtige mĩtugo ĩyo. You know, ngĩmwĩra ũtige mĩtugo ĩyo. Na ngĩmwĩra wega biũ biũ ngĩmwĩra no ngwenda gũkwĩra ũhoro wa ma. Ithuĩ tũtiohanagĩra ũkunyanĩri. Na ithuĩ twatahĩka rĩ tũtirĩaga matahĩko. Na ithuĩ tũticokagia kara harĩa karũmĩirwo. Ngĩmũhe ũhoro. Ndamũheire ũhoro ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na inyanya. Hau nĩho andũ maraigua rĩngĩ mĩario nĩ ũngĩamĩarĩtie na njĩra hithahithe. Atĩrĩrĩ, Gatonye, ithuĩ tũrĩ Akristiano na tũrĩ andũ a ma. Mũndũ ũcio ngamuona rĩ rĩngĩ tondũ ndiũĩ kana nĩ agetĩkĩra gũka harĩa ndĩ rĩngĩ rĩ. Rĩu ndĩronire tondũ nĩ ndamuona haha rĩ. Ithe wega ti ndĩkĩmũkundia ũhoro ndĩmwĩre ũrĩa andũ atu mangĩenda kũmwĩra. Na tondũ nĩ njaragia ndeto ciake andũ mageciria atĩ nĩ ndĩmwĩtigagĩra rĩ, karĩa ndaugaga nĩ ndamũkanagia twĩ obici ngamwĩra atige kũnyarira nyũmba itũ andũ mageciria nĩ maheni rĩ, kana ngamwĩra ndũkorage ciana andũ mageciria nĩ maheni rĩ, ndendaga kũmwĩra aikarĩte hau andũ aitũ mamenye rĩrĩa ndĩmeraga nĩ ndamũkanagia, tondũ nĩ ndamũkanagia maũndũ maingĩ mũno marĩa ekaga. Akĩũraga Gen Z, ngĩmwĩra ndũkorage Gen Z. Akĩgeria kũgayania kĩrĩma, ngĩmwĩra ndũkagerie kũgayania kĩrĩma. Ndamwĩrire ngĩmwĩra we nĩ wandutire obici ũkĩhe ambunge ya mbeca na nĩ na nĩ sawa, no ngoro-inĩ cia andũ aya rĩ, ndũngĩnduta rũhĩ rũkĩhũrwo ta ngwa. Ngĩmwĩra kũruta rigiji ngoro-inĩ cia andũ aya rĩ, nĩ ta gũtinia mũgumo na kanyoi. Rĩu rĩ, ndeto icio twamũheire ndeto cia ma, na nĩkĩo ũrona nyũmba itũ nĩ ngenu, tondũ ithuĩ gatonye ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtwenderia guoya, tũtirĩaga kwa mũndũ, gũtirĩ mũndũ, ithuĩ mũndũ ti Ngai, tiwe ũtũheaga rĩera, tiwe ũtũheaga irio. Ithuĩ tũrĩ a Kenya, tũrĩ andũ agima, tũrĩ andũ mena bamĩrĩ ciao, tũrĩ andũ mahetwo gĩtĩo. Rĩu rĩ, mũndũ no twanindaga erwo cararũkũ atige kũnyũrũria rũrĩrĩ, atige kũnyarira rũrĩrĩ rwitũ, atige gũtũhũra, atige gũtũcambia, atige gũtwagĩra gĩtĩo. Na ndeto icio endaga erwo aikarĩte hau. Rĩu mamĩnĩsta maya make ya kabogo mokĩte rĩ, othe magĩkonja mũting'oe mona ũrĩa O kũritũhĩte. Nĩ kũrega maregire kũrũgama thutha wa Mabangĩtwo atĩrĩrĩ, Okay. Nĩ wagwetwo moĩ andũ aya marehirwo rĩ, tondũ nĩ mahetwo mbeca rĩ, nĩ arutwo. Koguo rĩ, mamĩnĩsta magũka ume ngangare marie ũrĩa makwenda, marume rigiji, mamũthomere, mamũikie nginya Kĩmani wa Icũng'wa okĩte na ũrũme mũno. Ndamenyaga atĩ andũ aya rĩ, ona mahetwo mbeca nĩ Agĩkũyũ. No ũguo nĩguo andũ aitũ mahiana. Na Agĩkũyũ aya rĩ, gatonye rĩ, Ruto nĩ akamamenya mweri 10. Ndamũĩ wega. Na nĩ ndamwĩrĩte ngĩmwĩra atĩrĩ, andũ akĩanjia gũtũgayania, ngĩona akĩanjia kũnyarira nyũmba itũ, akĩbuta andũ aitũ KRA, akĩbuta andũ a tũbirithi, akiuga Agĩkũyũ matigacoke kũrĩhwo mbeca ciao, akĩanjia kũmomorera andũ Karĩibangi. Ngĩona nĩ erekeire nyũmba ĩno itũ, arenda gũtũnina. Na ngĩona atũhenereirie tũmũnengere rũhia tũnine. Ngĩmũikaria thĩ ngĩmwĩra, we nyũmba ĩno tigana nayo, ndũmĩũĩ wega. Nyũmba ĩno nĩ yakũheire kura, no ndũgecirie nĩ ũmĩũĩ tondũ ũrĩ ũmwe wao. Nyũmba ĩno mũthenya ũrĩa ĩgakũgarũrũka nĩ ũkamĩmenya. Andũ aya ndamoĩ, ona ndĩrĩ aramamenya wega. Nĩ ndonire karau ũtaramamenya hanini, no bado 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 areciria atĩ tondũ ena mbeca rĩ, atĩ mbeca ena mbeca gũtirĩ mũndũ atangĩgũra. Ũguo nĩguo etĩkĩtie. No Gĩkũyũ gĩkĩ mũthenya ũcio nĩ niĩ ndamenyire atĩ nĩ rĩkĩũĩ wega atĩ no kĩoe mbeca ciaku gĩkĩre mũhuko, no mũrũgamo wa Mũgĩkũyũ wakinya kĩrũgame ta Mũgĩkũyũ. Mweri 10 wa kanana mwaka ũyũ ũroka, gĩtuo gĩkahingwo thaa 11, kura igĩtarwo, tondũ itaragwo mathaa 2 cia president, by thaa 3 cia hwainĩ mũtarathoma mohoro ma thaa 3, William Ruto nĩ akamenya Mũgĩkũyũ nũ, nĩ akamenya Mũgĩkũyũ. Ndamũĩ wega, nĩ hĩndĩ akamũmenya wega, nĩ akamenya Mũgĩkũyũ nũ. Ta reke tũke ona mbere ya karau. He hĩndĩ wagwetete ũhoro wa tũkuga kĩ tarĩ body shaming, hĩndĩ waragia ũhoro wa matũ. Ndiarĩ na ũru. Matũ ma president. Hau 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 mwecimwa ũgũtwĩra atĩa, tondũ andũ amwe no maigue katarĩ wega gũkĩra mũndũ maũndũ ma kũringana na ũrĩa kĩũmbĩtwo? Niĩ ndiarĩ na ũru. Ndeto icio nĩwe wanjĩrĩirie. No nĩ wonaga no kawakĩrĩrie. Ndeto icio nĩwe wanjĩrĩirie. Na rĩu rĩ, wĩ mũthamaki wa bũrũri, ũngĩenda gũthiĩ ndoro-inĩ rĩ, ũgũkora andũ kũu ndoro-inĩ. Ndeto icio nĩwe wanjĩrĩirie cia kũingĩrĩra andũ maũndũ matarĩ kuo. Akĩanjia kuga atĩ nĩ tũrarĩa mũno, ĩĩ tũtithiaga njimu. Ĩhĩ, hau nĩ gũcokia cokagia mheshimiwa. No anjĩtie o kaũndũ ndũĩ no tũgũkĩrwo. Akĩanjia kuga anga atĩ nĩ tũhirĩte airĩtu ene mahu, ĩĩ anga nĩ tũragĩte airĩtu, ĩĩ nĩ tũtunyĩte andũ aitũ indo ciao. Rĩu tũgĩkiuga ndeto icio wanjia rĩ, reke tũthiĩ ruti ĩyo ũrenda tũthiĩ. Ruti ĩyo rĩ ũrenda tũthiĩ nĩ tũgũthiĩ. Angĩkorwo tũrenda twarĩrie maũndũ ma bũrũri ũyũ, twarĩrie maũndũ ma mũndũ binafsi rĩ, tũtianjĩrĩrie nawe. Ngĩkiuga ũrĩa ndĩramuona hiana, na andũ magĩkena mũno. Niĩ gũtirĩ handũ hĩtĩtie. Na ningĩ okorwo ũguo ndaugire nĩ gũtiguo rĩ, ndangĩarĩ na thĩna. Ithuĩ nĩ augaga tũtithiaga njimu, tũtindaga tũkĩnegena, tugaga tũtithiaga njimu tondũ rĩrĩ tũtirĩ na mahinda ma gũthiĩ, tondũ tũngĩthiĩ njimu tũgĩũka tũgũkora nĩ aingĩrire. Twĩna wĩra mũingĩ mũno wa kũmũhĩta, tũgathiĩ njimu ainũka. Koguo rĩ, maũndũ macio nĩ ũrarehete. Ma rĩrĩ, Agatigana na bũrũri. Ta rĩu ararĩ kĩtarĩ arauga atĩ kwĩ minister, atĩ kwĩ mũtongoria, atĩ ng'ombe yake nĩ ĩrakuire na ũragirwo nĩ ngũha. Rĩu ũkarire president wa Kenya rĩ, nĩguo bũrũri ũyũ wĩna mathĩna maingĩ rĩ, SHA ndĩraruta wĩra rĩ, ciana ciĩ mĩciĩ rĩ, andũ ti arĩhe rĩ, atĩ president araria atĩ ng'ombe ya mũndũ nĩ ĩrakuire na ũragirwo nĩ ngũha. Eh? Okay. Atĩ anga kũrathire ta rĩu rĩ, kwĩ rĩ arageretie kũingĩrĩra famĩlĩ itũ ya Gachagua, kũgeria kũgayania famĩlĩ itũ, tondũ nĩ ndamũgiririe kũgayania kĩrĩma. Kĩrĩma ngĩmwĩra ndũkũgayania kĩrĩma ũrĩa aragayanirie ODM. Na nderĩte andũ a ODM, mũndũ ũyũ nĩ ndĩmũĩ, mwathaka nake akũmũgayũkania mũthire, aragayũkanirie ODM aramĩnina. Kĩrĩma nĩ ndamũgiririe, aremwo nĩ kĩrĩma rĩ, arageretie kũgayania famĩlĩ ya Gachagua. Gachagua akuire agĩtiga will, agĩtwĩra ũrĩa tũgwĩka na andũ ake. Mũtumia wake ũrĩa wa mbere rĩ, ena nyũmba gũkũ Lang'ata ya mirioni 100, twamũnengerire. Ũrĩa ũngĩ ena nyũmba gũkũ Kereni ya mirioni 150, nĩ twamũnengerire. Ena ĩngĩ Nyĩrĩ ya mirioni 50, nĩ twamũnengerire. Ciana nĩ tũmanengerete mũndũ mirioni 100 igana igana igana, atumia mũndũ mirioni 64. Ciana icio ndamathondekeire nyũmba twatunyĩtwo nĩ thirikari ngĩcokia. Mũirĩtu, ciana cia Gachagua rĩ, inya mena mũndũ nyũmba mũgwanja, moyaga renti 350,000 o mweri. Eh? O mweri. Atumia rĩ, moyaga mũndũ 150,000 o mweri. Rĩu twakameta akamahenia atĩrĩrĩ, indo cia Gachagua iria ciendirio, na ciendirio tondũ Gachagua arĩ na mathirĩ ma 1.1 billion. Wiro yake akĩandĩka akiuga atĩrĩrĩ, indo ciakwa, nyũmba ĩno nengera mũtumia ũyũ, akanengerwo ĩno, nengera mũtumia ũyũ, akanengerwo ĩno, nengera ũyũ, akanengerwo. Ngari ciakwa mwendie mũgayane mbeca. Mũkawa ũyũ na ũyũ na ũyũ mwendie mũrĩhe mathirĩ makwa mothe, iria igũtigara rĩ, mũgayane na mũgayane na njĩra ĩno, ũyũ anengerwo 10%, 5%. Indo cia Gachagua tũkĩendia, tukĩrĩha mathirĩ make ma 1.1 billion, igĩtigara mirioni 700. Mirioni 700 rĩ, tũkĩgayana ũrĩa Gachagua augĩte. Ciana nĩmo maheirwo mbeca nyingĩ, 10%. Ciana mena mbeca nyingĩ. Atimia nĩo marũmĩrĩire 5%, aria nyina 2%. Gachagua nĩ ebangĩte wega tondũ arĩ na family complicated kidogo. Arĩ na atimia erĩ arĩa me mũciĩ, arĩ na ciana ingĩ iciarĩtwo kũu nja. Ciana icio ciothe nĩ atigire aciĩbanga maũndũ macio, nĩ atigĩire na wakiri wake wĩtagwo Regeru na mũndũ ũngĩ wĩtagwo Mathenge. Tũgĩthiĩ igoti-inĩ, tũgĩthomerwo iro yake, ithuothe tũgĩtĩkĩra nĩ njega, gũtirĩ mũndũ woririe kĩũria. Andũ acio rĩ, indo iria ciagairwo nĩ wiru ĩyo nĩ moete ciothe, gũtirĩ mũndũ ũtoete kĩndũ. Rĩu mĩaka 9 rĩ, Ruto akamacaria matwarĩtwo nĩ kamwana karĩa getagwo wa Mũmbi, MP wa gwitũ, atĩ no ariũkie maũndũ macio ĩ, atĩ indo icio ciendirio rĩ, atĩ amacokerie indo. Ũngĩcokia atĩ na ciendirio na mathirĩ ma 1.1 billion makĩrĩhwo na tũkĩrĩha magoti? Rĩu rĩ, nĩ kuona onire atĩrĩrĩ, Gachagua rĩ, ndarahũrĩka. Rĩu rĩ, njĩra ya kũhũra Gachagua rĩ, nĩ kũmũcambia. Ĩĩ, Gachagua ĩĩ nĩ ahirire mũirĩtu ihu, ĩĩ agĩcoka akĩmũraga. Rĩu rĩ, ndũmũnyite ũmũtware igoti-inĩ. Ũngĩũraga mũndũ gatonye rĩ, wĩ president wa Kenya, angĩkorwo nĩ mũndũ nĩ oraganire rĩ, na nĩwe wĩna mahinya mothe rĩ, ithe ndagĩrĩirwo nĩ kuoya mbaũ-inĩ. Rĩu rĩ, nĩ maũndũ ma wana na maũndũ ma morimũ matarĩ na kũrĩa marĩ, nĩ tondũ ageretie kũnjambia. Na nĩ waiguire ngĩmwĩra mũthenya ũcio, nĩ wanyingatire obici, nĩ ũhũrĩte na mĩkora, nĩ ũndũmĩire borithi manjũrage, nĩ ũgeretie kuga nĩ ndoragire ciana, nĩ ũgeretie kuga nĩ ndunyĩte andũ atimia a my brother indo ciao. Maũndũ macio mothe ũrageria rĩ, ndũngĩruta ngoro-inĩ cia andũ aya. Andũ aya makĩhũra rũhĩ mũno, tondũ ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ atĩ Ruto rĩ, nĩ akwamĩte, tondũ niĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩraiya kĩa mũingĩ. Gatonyi, okorwo nĩ ndaiyĩte kĩndũ kĩa mũingĩ rĩ, ndingĩrĩ njera ũmũthĩ ũyũ. Korwo ndĩ deputy president, koĩ kĩndũ kĩa mũingĩ ndahutirie koguo ciringi 1, ndingĩrĩ igoti-inĩ. Nĩkĩo ũraigua akiuga maũndũ ma my brother ma mĩaka 9 yahĩtũkire, tondũ anjarĩirie mahĩtia. He timu yathondekirwo kwa DCI ya andũ 15 ĩrore maica makwa mothe, mone kana no mone kaũndũ mangĩnyita mandware igoti-inĩ. Makĩaga. Ona rĩu no maracaria. Ona ndĩrathomire ngathĩti ya ira, Nation, ndĩrona atĩ Kĩũnjũri arauga nĩ mena mĩbango 22 ya ũrĩa makũruta ngoro-inĩ ya Mũgĩkũyũ. Uganda nĩmamĩthomire na marauga njĩra ĩmwe yao rĩ, nĩ kũhingũrĩra macira na kwĩra andũ mathite. Ta rĩu kũrĩ atĩ ndauga kaũndũ ngathitwo, ngatwarwo igoti-inĩ, atĩ njarĩrio mahĩtia, thitwo, hĩtithanio na aria maitũ, hũrithanio na bamĩrĩ citũ, tondũ ũma kũruta ngoro-inĩ ya andũ a kĩrĩma rĩu nĩ ũndũ ũtuĩkĩte mũritũ. Rĩu no gũcarithio ũrĩa ngũhakwo ndaka atĩ andũ mamene. No rĩu harĩa andũ President oigaga makinyĩte rĩ, mbara cianyu nĩ cianyu ta andũ, no ũtige kũgucia rũrĩrĩ ruothe ho. Rĩu rĩ, ndĩroria atĩrĩrĩ, ndirahũrwo nĩkĩ? Ndirahũrwo nĩ ũndũ wa rũrĩrĩ? Korwo ndina rũrĩrĩ rangĩnjarĩria, korwo njikara, okorwo ndainũkire ngĩthiĩ wa Mũnyoro na ndiaumire ngĩcoka gwa tũikara kũu na nyina Gachagua rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩranjarĩria. Ndĩrahũrwo nĩ rĩrĩ, nĩ gũcokanĩrĩria nyũmba ĩno. Ruto endaga kũgayũkania kĩrĩma, akahũthĩra kĩndĩ kina rũkũ. Agandie Mount Kenya East and West, makĩrega. Ngĩaria na Meru, ngĩaria na Embu, makĩrega. Akahũthĩra Icũng'wa atĩ Kiambu, no aiguire atĩ Kiambu ĩruta yume kĩrĩma, andũ a Kiambu makĩrega. Ageretie kũgayũkania nyũmba ĩno itũ, ageretie kwenderia andũ aitũ guoya. Andũ aitũ indo ciao no kwendia indo matirĩhagwo, mamũinamĩrĩre makarega. Andũ aitũ mageretie kwenderio guoya makarega, magathĩnio nĩ KGI makarega. Rĩu rĩ, oya atĩrĩrĩ, atĩ niĩ Rigathi wa Gachagua ndingĩenderio guoya hũrwo njambio rĩ, njeherere rĩ, no agayanie rũrĩrĩ. No ndĩrenda kuga ũhoro wa ma, ona ũmũthĩ ũyũ ndingĩeherera rũrĩrĩ rũrũ, rũtingĩgayũkana. Rũrĩrĩ rũrũ nĩ rũtuĩte matua maritũ mũno. Na niĩ rĩ, mbara ĩrĩa ndĩrahũrwo Gatonye nĩ ya kũrũgama na rũrĩrĩ, one, kũmatetera matikanyarirwo, kũgitĩra indo ciao, kũgitĩra maũndũ mao na kũmanyitithania, tondũ hinya witũ ta rũrĩrĩ nĩ ũrũmwe witũ. Tũngĩgayũkana nĩ twathira. Na Ruto nĩ ũĩ nĩgetha acoke, the only way angĩcoka no agayũkanirie kĩrĩma maita maigana. Ta rĩu gũkũ Murang'a nĩ arabanga ũrĩa angĩcaria mũndũ atĩ arũgame gĩtĩ gĩa president, agayũkania kura cia kĩrĩ cia kĩrĩma, nĩwaigua? Nĩ arabanga ũrĩa angĩcaria mũndũ Mĩrũ atĩ arũgame, agayũkania kura cia kĩ cia kĩrĩma. Ngwenda kwĩra andũ acio marahũthĩrwo nĩ Ruto atĩrĩrĩ, mwaka wa 2013 Peter Kenneth na Martha Karua marũgamire rĩrĩa andũ othe mandicĩndĩte marenda Uhuru wa Kenyatta, gũtirĩ wakinyirie kura 30,000. We warũgamio Murang'a nĩ Ruto, ndũgakinyia kura 20,000. Warũgamio Meru nĩ Ruto, ndũgakinyia kura 40,000. Ona nĩ arathondeka twama tũngĩ tũingĩ tũhurubarũ twa gũkonfuse andũ, nĩgetha andũ aya ake rĩ, aya akunyanĩri a rũrĩrĩ makoragwo nake, mone gwa gũthiĩ, tondũ nĩ amenyete matingĩthurwo na UDA, nĩ amenyete andũ nĩ marĩkanire na UDA. Rĩu arabanga twama ehithĩte, agakungia wara, agathondeka twama tũtuĩke nĩ twa kĩrĩma no nĩ twake, nĩ tũhurubarũ, arũgamie andũ nĩgetha andũ acio rĩ magacoka, hihi angĩhĩtũka, agĩciria no ahĩtũke rĩ, macoke mwena wao wake. Na rĩu rĩ, nĩkĩo ndĩrera andũ aitũ atĩrĩrĩ, tũikare twĩhũgĩte, tũikare twĩhũgĩte, tũikare twĩ matũ, tũikare twĩ maitho, tũkarora ũrĩa areka. Tuona agĩthiĩ kũriũ akĩrehe mũndũ rĩ, tũkamenya ũcio nĩ wa Ruto. Tuona akĩrehe kama rĩ, tũkamenya kau nĩ gake. No nginya tũikare na ũgĩ na njĩra nene mũno. Tareke njũrie, we deputy president rĩ, tondũ ica ikuhĩ nĩ ũmũikĩirie mĩguĩ rĩ mũno mũno rĩ, na kũmwĩta soprano, we mũranĩirwo ha? Gũtirĩ handũ tũranĩirwo. Tondũ ndathikĩrĩria andũ ake moigaga ndagũikagĩria mĩario, ndakoretwo agĩkũruma. One, Yes. nĩ mũici wa gĩtĩ kĩa mũndũ, nĩ gĩtĩ kĩa nĩ aire, tondũ gĩtĩ kĩa deputy president rĩ, katiba ya Kenya nĩ gũthurwo mũndũ athuragwo. Okay? Na maũndũ macio mabangĩte na Ruto o tene ona tũtarĩ twa. Koguo haha nĩho. No tiho nĩkuga ndĩrauga, one, nĩ mũici wa gĩtĩ. Na koguo rĩ, niĩ gũtirĩ gĩtĩo ndingĩmũhe tondũ ti mũthure, nĩ mũruti wĩra wa Ruto, nĩ Mr. Yes sir, ekaga ũrĩa erwo nĩ Ruto. No maũndũ makwa nake marĩa tũtangĩiguithania nĩ maũndũ matatũ. Tũtangĩiguithania maũndũ maigana maya mangĩ ndirĩ na thĩna namo. One, e minister wa interior nĩwe wahũthĩrirwo nĩ Ruto kũraga Gen Z, gũcinyita mĩgwate na kũraga we mwene, na ndarĩ mũcemanio-inĩ wa National Security Council kũrĩa kwahĩtũkirio ciana icio inyitwo mĩgwate na ciũragwo, na niĩ ngĩrega na ngĩbinga. O nĩ ũndũ wahĩtũkirio? Ĩĩ, ndarĩ ho, ndarĩ mũcemanio ũcio na niĩ ngĩrega, na hau nĩho twaranĩirio na Ruto kaimana, tũtiacokire kwaranĩria. Niĩ ngiuga nĩ ndarega, niĩ ndingĩtĩkĩra gũkorwo handũ thakame ya ciana ĩraitwo. Kĩndĩkĩ nĩwe warĩ minister wa interior, akĩrwo nĩ Ruto, ũthiĩ ũrute wĩra ũcio ndakũhe. Ngĩmwĩta hwainĩ, ngĩmwĩra, Kĩndĩkĩ, we ũrĩ mwana witũ, wĩ mũkristiano, wĩ mũndũ wa famĩlĩ, ona okorwo ndirĩ ndona ciana ciaku ndiciũĩ, no nĩ njũĩ hihi ũkĩrĩ ciana. Ciana ici no ta iria ciaku ka iria ciakwa? Ciana woraga ciake, ciana icio nĩwe warutire wĩra ũcio na akĩruta kĩhinyio, tondũ Ruto ndangĩkĩruta we mwene, nĩ wĩra aheanaga. Ĩyo niĩ ndikamũrekera. Namba igĩrĩ, mbara ya njohi, Gatonye. Njohi ndahũranĩte nayo wega ĩgathira, ciana ikariũka, anake magacoka mĩciĩ, makanjia kũgĩa na famĩlĩ, rũrĩrĩ rũkĩanjia kũrũgama. Ruto tondũ nĩ atũthũire mũno, rĩrĩa aiguire ciana cia Gĩkũyũ nĩ ciariũka na rũrĩrĩ rũtigũthira rĩ, agĩta Kĩndĩkĩ akĩmwĩra acambaratishe program ĩyo. Arĩ minister wa interior, ndeta mũcemanio wa thigari rĩ, akamera matigoke, ndeta mũcemanio rĩ, akamera matigoke, agĩsabotage nyamũ ĩyo. Ũmũthĩ ũyũ tũraria, Gatonye, hũra thimũ Gĩkũyũ, hũra thimũ Rĩmuru, njohi yothe nĩ yacokire. Ciana citũ no gũkua irakua. Mũrigo ũcio wothe nĩ wa Kĩndĩkĩ, tondũ nĩ ndahonoketie rũrĩrĩ na ngahonokia ciana cia Kenya. Agĩthũkia mũbango ũcio wothe ahũthĩrĩtwo nĩ Ruto. Niĩ hau ndikamũrekera. Wa gatatũ itangĩmũrekera nĩ kũhũthĩrwo kũgayania rũrĩrĩ kĩrĩma. Akerwo nĩ Ruto agayanie Mount Kenya East and West nĩgetha Ruto atũnine. Ithuĩ Gatonye hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ. Ithuĩ rĩrĩa othe twanahotana hĩndĩ ya Kibaki, hĩndĩ ya Uhuru, nĩ tondũ tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe. Mũndũ wothe ũngĩtũgayania nĩ thũ itũ ta rũrĩrĩ. Na kĩndĩ kĩ nĩwe ũhũthagĩrwo nĩ Ruto mena mũndũ wĩtagwo Rũkũ atĩ kũgaya Mount Kenya East and West. Niĩ mbara yakwa nake nĩyo ya maũndũ maigana? Koguo Matatũ. ti ũhoro Maya atĩ mangĩ nĩaikarĩire gĩtĩ maya tigana nakĩo. Niĩ ona no wega ndaumire tondũ rĩrĩ Gatonye. Korwo Ruto ndanyingatire rĩ, ũmũthĩ ũyũ ndingĩragerera kũ? Na ndingĩrarumwo nĩ andũ Gĩthũrai ngethirimũkwo. Koguo ũmũthĩ ũyũ ngoragwo na Ruto rĩ, maũndũ marĩa ekĩte Kenya ma kũraga andũ rĩ, ma kũbora bũrũri rĩ, ma gũthũkia bũrũri rĩ, ma gũthũkia gĩthomo rĩ, ma gũthũkia SHA rĩ, niĩ okorwo ndĩ deputy wake rĩ, ndingĩreka atĩ na ndingĩhota kũmwarĩrĩria. Ona no tũngĩahĩtanirie by the way, ona okorwo ndarutire rĩ, no tũngĩakinyire handũ tũremanwo, tondũ rĩrĩ ndeto icio cia kũraga andũ niĩ ndingĩtĩkĩra. Ndeto icio cia gũthũkia gĩthomo kĩa Mwai wa Kibaki rĩ, niĩ ndingĩtĩkĩra. Ndeto icio cia gũthũkia maũndũ ma thibitarĩ rĩ, niĩ ndingĩtĩkĩra. Maũndũ macio ma gũthũkia kahũa na macani ndingĩtĩkĩra. Maũndũ ma kũmomorera andũ aitũ, niĩ nĩ ũkũririkana ngĩthitwo kũrĩa mbunge, thitango ĩmwe yarĩ nĩ ndĩragiria andũ mamomorerwo, nĩ ndĩragiria andũ maingatwo kũrĩa Marigiti. Niĩ maũndũ macio ndingĩtĩkĩra. Koguo niĩ no korwo Ruto ndahũthĩrire mbeca kũnyingata rĩ, ndigwĩciria nĩ tũngĩathire mwaka ũngĩ ũmwe. Tondũ maũndũ macio areka rĩ, niĩ maũndũ macio ndingĩtĩkĩra. Ta reke ngũcokie Karau nĩgetha tũrĩkie na maũndũ merĩ tu ma Karau. Ũndũ ũmwe wagwetire wĩ hau woigire atĩrĩrĩ, no gũkorwo nginya no tu, nĩ president weraga, no gũkorwo nginya no tũrutithanie wĩra, no andũ aya rĩ nĩ makũhĩngĩcire. Andũ amwe makiuga nĩ ũroneka ko ũngĩenda kũruta wĩra na president, hihi angĩkorwo atarĩ na andũ aya amwe ta Icũng'wa. Ta tũtarĩrie Ũrĩa hau ndamwĩraga nĩ atĩrĩrĩ. ũrĩa wageragia kuga, tondũ andũ amwe moigaga atĩ Ũrĩa nĩ ndamwĩraga ta ũrĩa ndamwĩraga nĩ atĩrĩrĩ, Ruto arĩ gĩtĩ-inĩ na akauma mwaka ũcio ũngĩ kũhĩtũkĩra irebe. Nĩ tũrarĩha igoti. Kwĩ wĩra twagĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo. Na ti kuga tondũ nĩ tũhĩtanĩtie tũtiagĩrĩirwo nĩ kũrutĩrwo wĩra. Rĩu ndaugaga atĩrĩrĩ, no tũrute wĩra ũcio kahinda kau ũrĩ ho. Na ngĩmwĩra maũndũ macio mangĩ rĩ, tũgacota uti mũthenya wa gĩthu rĩrĩa ndaugaga aheo kwaria rĩ, ngiuga twĩna thĩna na mũndũ ũyũ, no thĩna witũ rĩ, tũtigũcota uti hana kũmugĩrĩria. Tũgacauti harĩa kĩ irebe-inĩ. Ngĩmwĩra wĩra ũcio no tũrutithanie wĩra kahinda gaka gatikarĩ gakũrutĩra andũ aitũ wĩra, tondũ andũ aya aitũ no korwo nĩ aramamena rĩ, no marutaga igo. No ngĩmwĩra andũ aya wĩnao rĩ, gũtirĩ wĩra ũngĩrutĩka tondũ rĩrĩ mũraruta wĩra nao mũkarehe mĩkora kũhũra andũ. Mũroka handũ ha mũrehere andũ development rĩ, mũkarehe mboco itarahĩa. Rĩu rĩ, andũ aya rĩ, nĩo magũikirie irima. Ndamwĩrire aya nĩo magũikĩtie irima, na mũndũ arĩ irima rĩ, ndathiaga na mbere na kũrikia irima, eciragia ũrĩa gwĩka atĩa kuma. Koguo nĩ kũmwĩra ndamwĩraga atĩrĩrĩ, ciana icio ũceraga nacio ici rĩ, nĩcio igũtete, tondũ kĩo mũthuri no nginya ndĩmwĩre. Ndĩrega ndĩkũmwĩra, ndĩmwĩre Charles kwa andũ othe me hau, ngĩmwĩra ciana icio nĩcio igũtete. Ciana ici ciakwĩrĩte atĩ waingata Gachagua rĩ, thutha wa wiki igĩrĩ rĩ, ndakaiguĩka Kenya atĩ kĩraũni nĩ mabati, atĩ kĩagwa rĩ nĩ mabati. Nĩguo mamwĩrĩte na mũgĩkũyũ atĩ ndarĩ na bata na mũndũ, e bata na kĩraũni. Gachagua ehuta ona ndakaria nginya mũcemanio wa mũnanda. Ngĩmwĩra andũ aya nĩ makũhĩtithia. Wametaga ciana nĩkĩ, mheshimiwa? Na Nĩ tondũ rĩrĩ, nĩ tondũ mĩtugo na yao amwe rĩ, ndaigue makiuga nĩ a 50. Mĩtugo yao rĩ nĩ ta ya ciana. Gatonye kuoya mbeca, kũnengerwo mbeca nĩ Ruto, ũgatwara Gĩkũyũ, ũgacaria mũndũ ũkamũnengera njũkĩ athiĩ arekererie cirathe andũ a Gĩkũyũ makue arĩa magũthurire rĩ, ũcio nĩ wana. Ũcio mũndũ nĩ mwana. Okorwo arĩ mũgima mĩaka, no meciria nĩ ma mwana. Aya, Wanyita? Reke tũkinye hau. He hĩndĩ tũramuonire mwena mheshimiwa Uhuru Kenyatta, unfortunately gwakĩrĩ mathiko-inĩ. Andũ aingĩ nĩ moigaga siasa-inĩ gũtikoragwo na kĩndũ gĩtagwo coincidence. Yarĩ coincidence gũcemania kana nĩ kaũndũ gakoretwo gagĩthiĩ na mbere, mheshimiwa? Uhuru nĩ mũrũ wa maitũ, na thĩinĩ wa bamĩrĩ ciothe rĩrĩ mathĩna Gatonya ona kwanyu. Na mũndũ na mũrũ wa nyina no maikanie, no thakame no ĩmwe. Na bamĩrĩ ĩthiaga ĩgaikania kũu thĩinĩ, kũngĩgĩa thũ yume na nja rĩ, bamĩrĩ ĩkanyitana ĩkamba kũhũra thũ. Ĩgacoka ĩkorania atĩrĩrĩ, o tworanagia kĩ rĩu rĩ. Uhuru nĩ mũrũ wa maitũ na ndutĩte wĩra nake mĩaka 20, tũkĩhĩngĩcana mĩaka 3, na nĩ ndaugire mũthenya ũcio. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ atonyire gatagatĩ gaitũ agĩtũhũrithania, na niĩ hihi ingĩaga kũmuona wega, Uhuru nĩ amuonete wega, no na Uhuru nake ndamuonete wega, tondũ akĩmũgĩra 2013 rĩ, arĩ o mũndũ mũru, Uhuru akĩmũgĩra. Koguo Uhuru nĩwe wekire ihĩtia rĩa mbere na niĩ ngĩka rĩa kerĩ. Rĩu niĩ na Uhuru rĩ, tũkĩona nyũmba itũ ĩkĩng'ethanĩrwo rĩ, no tũkorwo tũrĩ andũ akĩgu mũno tũngĩaga gũcokanĩrĩra kũgitĩra nyũmba itũ ndĩkaninwo. Koguo rĩ, niĩ gũcemania na Uhuru rĩ, brothers igĩrĩ igĩcemania rĩ, there is nothing. Nĩ maugaga ĩ Gachagua matingĩruta wĩra na Uhuru. Rĩu rĩ, andũ maciaranĩirwo hamwe a thakame ĩmwe rĩ, ũngĩmatigithũkania na njĩra ĩrĩkũ? Uhuru wa Kenyatta nĩ retired, na no ũrore for the last 2 years nĩ ngoretwo ngĩmũgitĩra mũno, tondũ ngĩgitĩra rũrĩrĩ na indo ciao nĩ kũgitĩra nginya athamaki a rũrĩrĩ, tondũ ndũngĩgitĩra rũrĩrĩ ũtaragitĩra athamaki a rũrĩrĩ. Uhuru nĩ mũthamaki witũ, na nĩguo ndĩrauga atigano nake aritae. Na rĩu ũmenye atĩrĩrĩ, ũrĩa gwathiaga tene, Gatonye, nĩ ũĩ ona mũciĩ rĩ, kũngĩokire mbara, kĩhĩ kĩmwe kĩhũrwo rĩ, kĩoragĩrio nĩ kĩrĩa kĩna hinya. Rĩu nĩ niĩ kĩhĩ kĩrĩa kĩna hinya mũciĩ witũ. Uhuru wa Kenyatta nĩ mũthuri, nĩ retired, kwĩ hĩndĩ arakoretwo atagũkĩigua wega. Rĩu rĩ, mũthuri ũcio rĩ, no nginya ndĩmũcarĩrie thayũ, no nginya ndĩmũcarĩrie thayũ, na ndingĩtĩkĩra atangwo nĩ mũndũ, na ndingĩtĩkĩra gũtuĩke atĩ tondũ nĩ twarĩ na ngarari nake rĩ, atĩ ngarari icio rĩ no ihũthĩrwo atĩ korwo rĩu tũtigũcira hamwe. Koguo niĩ ngera Uhuru wa Kenyatta atĩrĩrĩ, my brother, korwo na retirement peaceful. Niĩ wĩra wakwa nĩ gũkũgitĩra na famĩlĩ yaku na indo ciaku. Number two, wĩ mũthuri witũ, ũngĩona itarathiĩ wega ka handũ ndĩrahĩtania, ũkanjĩta, ũkanũnga, ũkandara, tondũ rĩrĩ wanaruona na rũmenya warĩ president na nĩũĩ maũndũ maingĩ kũngĩra, na ũkĩrĩ o mũkũrũ kũngĩra kwĩ mĩaka. No ũngĩona hatirathiĩ wega, ũkanjĩ ũkanjĩta, ũkanjĩra, na niĩ mwene ndingĩona kwĩ handũ ndĩrahĩngĩcĩka rĩ, ngaikũrũka icaweri, ngaikora ithe wa Ngĩna, ngakĩmwĩra, "Ithe wa Ngĩna, haha hahiana hahiana, ũkuona atĩa?" Tũkarani tũkaranĩria. Koguo njuge atĩrĩrĩ, Uhuru ndarĩ siasa-inĩ, nĩ retired. Arekwo ahurũke na arekwo agĩe na thayũ, na ndikwenda mũndũ aingĩrĩre Uhuru. Na ndaiguire nginya ngĩkania andũ are ngĩmwĩra aria ndeto cia SHA, we wĩ mũici wa mbeca cia arwaru, tiga kũingĩrĩra Uhuru wa Kenyatta. Uhuru wa Kenyatta gũtirĩ handũ arokĩra mathĩna marĩa mwĩ namo. Uhuru wa Kenyatta aramũtigĩire bũrũri ũrũgamĩte, onokorwo arĩ na tũmathĩna tũnini rĩ, ndwakinyĩte harĩa rĩu ũkinyĩte. Uhuru wa Kenyatta arekwo aritae, na ndauga Uhuru nĩ my elder brother, we are one family, na andũ a family makĩaranĩria hatirĩ mahĩtia. Na to nginya atĩ twaranĩria tũtinde tũkĩra andũ, tondũ nĩ family. Ta rĩu tondũ nĩ ndaria na nyina Gachagua kĩroko, nĩ ngũtinda ngĩkwĩra? It's the same thing. Koguo ũrĩa andũ matige kũrehe maũndũ Koguo nĩ maingĩ. mũkoretwo No, we are family. Tũrĩ family, Gatonye, na tũmathĩna twa family, gũtirĩ family ĩtarĩ thĩna. Ũrani ũyũ mũtumia wakwa twahikania twatindaga tũkĩrũa, tũgĩcoka tũkĩiguithania, tũkĩmenyana wega, rĩu tũkĩmenyana tũrĩikaraga. Rĩu niĩ onani na Uhuru hau twaikanĩria hanini rĩ, no ũrĩa gũthiaga thĩinĩ wa fa wa family, no ũguo ti kuga atĩ mũtirĩ family ĩmwe. We are one family, yes. He mũndũ ũranjĩra tũkĩrĩkia icio cia nyũmba rĩ, ta tarĩkia na ndeto ya kũrĩa Gĩthũngũri, andũ athuri aya mekũhũrwo na tear gas, kaũndũ gaka ga shrine, tarĩkia na kũgweta Atĩrĩrĩ, ndeto ĩyo. Atĩrĩrĩ Gatonye, mũthũngũ rĩ, nĩ ũndũ wa kũmena mũgĩkũyũ rĩ, ambire gũthũkia magongona maitũ kũrĩa tũcemanagia kũruta magongona maitũ, nĩkuo ambire gũthũkia mũgũnda ũcio wa kĩa Wairera rĩ. Maũndũ macio manjirire harĩ thũku 1992, 1922, ũrĩa Agĩkũyũ mangĩkorwo na mũgũnda, makorwo na kĩgongona kĩao gĩa gwĩkaga maũndũ mao. Mũgũnda ũcio wagũrirwo nĩ Agĩkũyũ na Jomo Kenyatta, Mbiũ Koinange nĩ marutire wĩra mũnene mũno wa kwĩra andũ marute mbeca. Jomo Kenyatta akoragwo na nyũmba kũu, ona mama Ngina rĩ, ahikĩire kũu. Nĩ mũgũnda very important, wĩna history nene mũno. Eh? Mbiũ wa Koinange rĩ, arĩ na nyũmba kũu, kwĩna technical college, kwĩna kanitha ya independent. Ũrĩa Ruto arenda gwĩka rĩ, arenda gũtharia history ya mũgĩkũyũ, na nĩ ndĩrona ndeto icio nĩ ndeto bange, tondũ mũndũ gwĩtwo John Mbadi rĩ, ũyũ minister wake wa broad based rĩ, araugire Agĩkũyũ matiarũire wĩyathi, atĩ Jaramogi na Tom Mboya nĩo mathire kwarĩrĩria wĩyathi kwĩ mũthũngũ. Tom Mboya na Jaramogi nĩ mathire Lancaster, nĩ ũhoro wa ma, no mathire handshake, mũgĩkũyũ ahũrĩte mũthũngũ, mũthũngũ akoya moko na igũrũ akĩenda thayũ. Mũthũngũ etĩkĩrire kwaria na Jaramogi na Tom Mboya na Moi tondũ nĩ ahũrĩtwo nĩ mũgĩkũyũ, nĩ Mau Mau. Rĩu rĩ, Ruto arenda kwehutia history ya mũgĩkũyũ. Rĩu rĩ, mũgũnda ũcio makoya kũndũ kũu rĩ, andũ arĩa moragirwo rari Masaka mathikĩtwo kũu. Ruto mena wa Mũcomba. Magatũma matinga gũthiĩ kũria mahĩndĩ ma Mau Mau. Nĩ ũndũ wĩ ruo mũno Gatonye, tondũ mũndũ ũyũ rĩ, arenda kũnina history ya Mũgĩkũyũ. Atwagĩire gĩtĩo atĩ rĩu arathiĩ kũria nginya mahĩndĩ ma Mau Mau nĩgetha atuonie ũrĩa atũnyararĩte na ũrĩa tũrĩ kĩndũ kĩa burĩ na ũrĩa ena hinya atĩ nginya mahĩndĩ ma Mau no athiĩ kũria na gũtirĩ kũndũ tũngĩmũtwara. Rĩu rĩ, athuri magĩthiĩ hau kũruta igongona makĩhoera Ngai mathaithane Mathiĩte Ngai mahoya, atũiguĩre tha. Ningĩ agĩtũma tear gas akĩhũra athuri. Athuri aitũ athamaki, atonyi, ngamini, athuri a horio makĩhũrwo na tear gas nĩ William Ruto. Athuri a mĩaka 90, athuri a mĩaka 95 kwagĩra nyũmba ĩno itũ gĩtĩo na kũnyarara Mũgĩkũyũ, kũmuonia Mũgĩkũyũ you are nothing. Rĩu rĩ, arahũrire kanitha cia Gĩkũyũ, rĩu rĩ, arahũra ma shrine ya Mũgĩkũyũ. Rĩu atũkinyĩtie ũrĩa Ndamathi augire tũkaingatwo Nairobi tũmĩũragĩre keno, atũkinyĩtie rĩu rũgiri-inĩ. Rĩu rĩ, atĩ nĩgetha thambie ũhoro ũcio wothe rĩrĩa aiguire nĩ kwaritũherwo nĩ kwaritũha rĩ, atĩ ete akũrinũ atĩ moke atĩ oneke atĩ ndarĩ na thĩna na Gĩkũyũ, tondũ nĩ ahũra athuri, nĩ athiĩ kũria mahĩndĩ ma Mau Mau, agĩta akũrinũ, akũrinũ maga rĩ, agĩcaria Moses Kuria magĩkĩrwo kĩremba atĩ rĩu Moses Kuria nĩ mũkũrinũ. Rĩu rĩ, ũkarigwo rĩu mũndũ ũyũ marĩ kai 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 atũkinyĩtie ha? Ararĩ kũrĩa kanitha Gatũndũ aroha arũme itambaya cia atumia a Mothers Council na airĩtu mekĩrĩte ibini, aramoha itambaya kanitha-inĩ kwagĩra kanitha gĩtĩo na kwagĩra Mũgĩkũyũ gĩtĩo. Haya, rĩu ningĩ nĩoka State House nĩoha Moses Kuria gĩtambaya kĩa mũkũrinũ. Kuria ũrĩa ũĩ we Kuria na nĩ ũmũĩ atĩ Kuria nĩ mũkũrinũ, atĩ rĩu nĩgetha athambie ndeto icio cia athuri. Nĩwona? No, no, tiga tiga Kuria acio angĩ marĩ akũrinũ. Gũtirĩ akũrinũ, marĩ 25. Ndahũrirwo nĩ mũhiki ũngĩ kuma Mau Narok, akĩndũmĩra mbica akĩnjĩra sisi ndio akũrinũ, mũndũ njũĩ. 25 harĩ andũ acio marĩ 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 25 aya, aya, ĩ, marĩ 10,000. 25. Aya angĩ othe nĩ andũ macarĩtio gũkũ, moyaga nginya itambaya cia mũciĩ, wona nĩ kĩa white ũgatinia ũkoha gĩtambaya, magĩthiĩ moĩ makũheo mũndũ mĩtĩ ikũmi ikũmi ũrĩa arimũ mahetwo, maheirwo mũndũ 3,000, mainũkire o makĩnegenaga tondũ rĩu 3,000 rĩ, nĩyo tigiti, nĩyo ranji, nĩyo kĩ. Gũtirĩ ngũrinũ ciarĩ hau, ngũrinũ ciarĩ 25. Aya angĩ Harĩ andũ othe ngiri rĩ, ikũmi. Eh? Harĩ andũ 10,000. Ĩ, matiangĩ marĩ 3,000. O marĩ 3,000. Marĩ 3,000. Aya angĩ othe marutĩtwo Nyamakĩma, angĩ makarutwo kũrĩa Kayore, angĩ makauma Mau Narok, angĩ makauma gwitũ kũrĩa Nyĩrĩ. He mũirĩtu wandũmĩire mbica ekĩrĩte gĩtambaya na nĩndĩmũĩ, akĩnjĩra sisi ndio akũrinũ. Rĩu baadaye ngĩmũhũrĩra ngĩmũria gũgũthiaga atĩa, akĩnjĩra rĩu rĩu rĩ, ona mbica kamera rĩ, ndĩoyaga gũkũ, ndĩoyaga o harĩa mbere tondũ nĩho hena akũrinũ. Gũkũ kũngĩ maikarĩte gũkũ rĩu makĩrehwo na Kĩmani wa Icũng'wa, ĩ aya nĩ akũrinũ, ĩ atongoria akũrinũ. Rĩu ndeto cia maheni. He andũ maroiga ona gũkĩrĩ ũguo rĩ, no ũrahurunja nyũmba tondũ rĩrĩ akũrinũ aya amwe magĩthiĩ twaigire ona matikaheo wĩra, no ũgĩcoka ũkĩmahũrwo maroretie na nja handũ kũmahũrwo Rĩu rĩ, ũkĩmaroretie na ũkĩmaroretie na nyũmba. Akũrinũ 25 rĩ, wakĩhurunja ngũrinũ atĩa? Ngũrinũ ciothe ndaugire itigano nacio itikaingĩrwo tondũ nĩciakĩrumĩtwo mũno nĩ andũ, tondũ andũ moĩ nĩ ngũrinũ na nĩguo Ruto endaga andũ endaga andũ mecirie nĩ ngũrinũ igũkĩte. No rĩrĩa ndathire ngĩtheria rĩ, ngĩra rũrĩrĩ abana, icio ti ngũrinũ, icio nĩ ya Moses Kuria na mĩkora yarehetwo nĩ Ruto ĩkoheo gĩtambaya. Ngũrinũ ciarĩ 25, andũ magĩtigana na ngũrinũ. Nĩ ũrakĩona mbara ĩyo. Haya, ũrĩa no nginya ũmenye atĩrĩ Gatonya, ndĩna wĩra wa kũruta, ti nyũmba ndĩrahurunja. Akunyanĩria rũrĩrĩ, mbara ya Mau Mau Gatonye ndiaritũhire tondũ mũthũngũ arĩ na noho ndari mũno wa kũrũa. Mũthũngũ arĩ na ndege, arĩ na bomu, arĩ na nguruneti, na ahũrirwo nĩ Mũgĩkũyũ na kabanga na wĩtĩkio. No mbara ĩyo yathire makĩria ya mĩaka 20 nĩ ũndũ wa rĩrĩ wakunyanĩria rũrĩrĩ, tondũ mũthũngũ ndoĩ ngurunga, ndoĩ ihinga, ndamenyaga harĩa angĩcemania na Mau Mau. No andũ arĩa makunyanagĩra Mau Mau nĩo matũmire mbara ĩyo ĩraihe. Mbara ĩno Ruto arahũra rũrĩrĩ rĩ, ĩritũhĩte nĩ ũndũ wa kunyanĩria rũrĩrĩ. Acio rĩu mokĩte kũu kũrehe ngũrinũ, na nĩho ndaugaga andũ acio nĩ magomerwo, tondũ magomerwo nĩ maga hinya, matihota gũteithia Ruto gũtũhũra. Ambunge a Kĩmani wa Ichung'wa, a Mwangi wa Kĩũnjũrĩ, andũ arĩa othe marateithĩrĩria Ruto kũnyarira nyũmba itũ, no nginya njĩre nyũmba itũ ĩmenyerere, tondũ okorwo Ruto ndarĩ na andũ acio rĩ, ndangĩhota gũtũhũra, tondũ nĩo mamũheaga thiri cia rũrĩrĩ, makamwĩra andũ aya rĩ matiendaga biacara ciao ihutio, ingĩhũrwo rĩ no maingĩrie horo ikahũrwo. Andũ aya nĩ mamwĩraga atĩrĩ, andũ aya rĩ hinya wao rĩ KRA, Gĩkũyũ nĩ kĩbutwo KRA, kĩage mũndũ ũngĩteithia Mũgĩkũyũ makabutwo. Ĩhĩ gũkũ Nairobi rĩ, station ya Kamũkũnji rĩ, nĩ very important nĩ ũndũ wa biacara cia Gĩkomba ĩ, OCS ndagakorwo arĩ Mũgĩkũyũ akarutwo. Andũ acio nĩo meraga Ruto karonda gaitũ tondũ nĩ makoĩ, na nĩkĩo Ruto arahota gũtũhinyĩrĩria. Ngai angĩteithia andũ tũteithanie twehutia kunyanĩria ya rũrĩrĩ rĩ nĩtwahotana. Na nĩkĩo ndĩrera andũ aitũ atĩrĩrĩ, tũkĩũraga nyoka hamwe na matumbĩ, tondũ Ruto atarĩ na andũ aya mamũnyitĩrĩire kĩrĩma-inĩ ndangĩtũhota. No atũhotete na agatũikarĩra na atũikarĩire, tondũ ta rĩu andũ aitũ Nairobi nyũmba citũ nacio iramomorwo, Gĩkomba, Karĩmbang'i, Gĩthũrai, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũramomorwo tiga Mũgĩkũyũ. Andũ makirĩte na ma MCA ma gũkũ Nairobi nĩ Agĩkũyũ rĩ, nĩ makirĩte matiraria. Andũ aitũ rĩ gũkũ State Hall rĩ matirĩhagwo, indo ciao nĩ ngengere irahũrĩrwo. Andũ maranyua ndawa cia depression, angĩ makeita nĩ mathĩna marĩa menamo. Korwo andũ aya matiranyitĩrĩra Ruto na kũmwĩra karonda gaitũ ta rũrĩrĩ rĩ, hinya witũ rĩ, akamenya karonda ka Mũgĩkũyũ nĩ ha agakahutia, karonda ka Mũgĩkũyũ nĩ ha agakahutia. Andũ aya tũngĩteithania tũmeherie rĩ, nĩguo ndĩrenda kwĩra andũ aitũ, nĩgetha ndeto ici cia ũkunyanĩri wa rũrĩrĩ ithire rĩ, nyũmba ĩno itũ ĩikare na thayũ mĩaka 50 rĩ, andũ aitũ mangĩtĩkĩra, ndĩmathaithĩte andũ aya othe makunyanĩire rũrĩrĩ maceraga na Ruto, tũkaingata Ruto tũmainũkie othe, tũrehe andũ erũ. Mĩaka 50 gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgakunyanĩra rũrĩrĩ. Rũrĩrĩ rwitũ nĩ rwarũgama for 50 years. Niĩ ona ndigakorwo ndĩkuo mĩaka ĩyo. Nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ thĩna witũ ũrĩa mũnene mũno as a community, ona ti Ruto, nĩ andũ arĩa maceraga nake aitũ, tondũ nĩo maramwĩra ũrĩa gũtũhinyĩrĩria na nĩo matũcukanagĩrĩra. Ta rĩu niĩ andũ othe arata Agĩkũyũ angĩiguĩka nĩ arĩtie nani mũbiacara, athiaga akahingũrĩrwo bairo KRA ndakae kũndehera mbeca cia maguta. Rĩu niĩ andũ gũtirĩ mũndũ wa nyũmba itũ ona ũngĩrĩ kwanguhĩrĩria. Niĩ ona ndĩ wa Ngai atĩ no rĩũmagia, tondũ nĩ Kĩmani Ichung'wa marera Ruto, andũ aya Agĩkũyũ arĩa mena mbeca nĩ mahũrwo, matikae gũteithia Gachagua, matikae gũteithia rũrĩrĩ. Mũndũ wothe wĩna biacara nene ndakae gũteithia rũrĩrĩ, ndakae gũteithia. Rĩu makahũrwo, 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 makahũrwo. Rĩu nyũmba itũ nĩ ĩkĩonete thĩna mũingĩ mũno, ĩkahũrwo mũno nĩ Ruto, no mũno ateithĩrĩrio nĩ akunyanĩria rũrĩrĩ. Tondũ mathaa no marathiĩ na mbere na gũkundera, mheshimiwa, ndirenda twehere haha tũtarĩtie ũhoro wa ngarama ya mũtũrĩre, na kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga ngarama ya mũtũrĩre yambatĩre nĩ maguta, na nĩ tũgĩkoretwo na ndeto ici ciothe ciĩgiĩ maguta. Reke njũrie kĩũria kĩhũthũ, thĩna wa maguta nĩ thĩna global. Mũkĩrĩra president nĩ ũndũ wa thĩna global nĩkĩ? One, twambe tũcoke na thutha hanini. Rĩrĩa kwarĩ na mbara ya Ukraine, maguta makĩongerereka, President Uhuru wa Kenyatta akiuga thĩna ũcio nĩ wa Ukraine. Ruto nĩ amũkũmithirie mũno na akiuga macio nĩ maheni, akiuga thĩna wĩ gũkũ. Korwo no ũririkane. Maguta marongereirwo nginya mbara ĩyo, maguta marĩa makinyĩte Kenya mbara ĩtarĩ ĩranjia marĩ o kuo. Na thĩna ũrĩa twĩ naguo mũnene nĩ nyamũ ĩtagwo G to G. Na nĩyo ndĩraiguire rĩu ĩgĩtwo G to R, tondũ G to G nĩ thirikari na thirikari. Kambuni iria irendia maguta ithatũ cia kũrĩa kwa Arabu rĩ, nĩ cia thirikari, no cia gũkũ nĩ cia Ruto, nĩ cia mũndũ binafsi. Koguo ti government to government, nĩ government to Ruto. Andũ acio nĩo maracira makongerera maguta. Rĩrĩa maũndũ maya marokire, na ndĩratangathire na ngĩra andũ maguta nĩ makuongererwo na ciringi 40. Sure, nĩ waigĩte. Nĩ ndaugire njũĩ maũndũ maingĩ mũno gatonye. Ruto nĩ arakeria gũtũmana atĩ nĩ ũheaga ũhoro mũndũ ũyũ maũndũ maya araruta kũ kĩ, atũmanĩte mũno nduĩrio, ngahĩtwo, thimũ ciakwa ikatapwo kĩ. No amenye atĩrĩrĩ, So wĩ andũ makũheaga ũhoro wĩ acio? Ruto ũrĩa atoĩ nĩ atĩ njũĩ thirikari kũmũkĩra, tondũ ndaingĩrire thirikari thutha wa mĩaka 23 ndĩ kamwana kanini. Ngĩanjĩrĩria harĩa kĩanda, ngĩhaica, ngĩhaica nginya ngĩkinya harĩa ndĩrakinyire. Thirikari ndĩmĩũĩ ta guoko gũkũ gwakwa. Andũ aingĩ a thirikari othe nĩ anogetio nĩ Ruto. Nĩ gũ tax pay slip ciao na kũmahinyĩrĩria. Andũ a thirikari matirenda kũmũigua maroria gĩthurano nĩ kĩarĩ. Koguo nĩ maratũhe ũhoro wothe ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Thirikari itirenda kũmũigua. Nginya jeshi ĩno marenderio irio ũndũ ũtarĩ woneka. Jeshi ĩtũrĩ ĩhetwo irio nĩ rita rĩa mbere history ya Kenya, jeshi kwĩrwo megũrĩre irio. Rĩu rĩ, andũ arĩa othe me thirikari-inĩ rĩ, matarakena nĩ ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere rĩ, nĩ maracaria njĩra magatũkinyĩra, na ithuĩ tũkamagitĩra mũno matikamenyeke, tondũ mangĩmenyeka nĩ makũninwo. Koguo twĩna wĩra mũritũ mũno wa ũrĩa tũkuoya information tũkĩgitagĩra andũ. Maũndũ macio mothe mabangĩirwo Dubai na ngĩmenya. Ciringi 40 ndatangathire mbere, koguo andũ a Kenya nĩ maranjĩtĩkia, nĩ njũĩ ũngĩigua ndakwĩra ũndũ gatonye, niĩ ndihingũraga kanua ũguo, ndĩ mũndũ ũramenya ũrĩa areka. Maũndũ macio mabangĩirwo Dubai na baita ĩyo nĩ Ruto maroya na andũ ake. Gũtirĩ ndeto atĩ cia kĩmataifa nĩ gũtuĩke maratekire advantage atĩ kwĩna gĩthĩna kĩa mabũrũri, tondũ ũngĩrora rĩ, mabũrũri maya mangĩ matikinyĩtie mbeca arĩa tũkinyĩtie. Ruto araugire atĩrĩrĩ ira atĩ ithuĩ maguta maitũ mena goro tondũ nĩtũthiĩte na mbere gũkĩra mabũrũri maya mangĩ. Rĩu ũyũ ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩguo araugire ira atĩ we are more developed than these other countries, nĩkĩo maguta maitũ ma igũrũ, maguta maitũ mena goro gũkĩra Uganda. Hĩndĩ ĩyo ũrĩtie atĩrĩ, Ruto we mwene, maguta ma Uganda mena rĩthirĩki gũkĩra ma Kenya na mahĩtũkagĩra Kenya. Rĩu nake ndĩrenda kũmũria atĩrĩ ũmũthĩ, William Ruto, o ũrĩa worĩtie kĩũria kĩu, nĩ ndĩrenda gũkũria, kũratuĩka atĩa maguta ma Uganda mena raithi gũkĩra ma Kenya, na ma Uganda mokagĩra Mombasa, magoka na barabara magathiĩ Uganda? Ndeto ici nĩ cia ungumania, nĩ ũici, na nĩguo tũraugire atĩrĩrĩ, tũramwĩrire twamũhe thikũ 7 amenye ũrĩa agwĩka. Ciathira na ciakuĩ gũthira rĩ, nĩ tũgũcemania, tũcire, tũranie atĩrĩrĩ. Acio magwetete ũhoro wa maandamano macio? No nĩ tũraugire rĩrĩ, ĩyo nĩ possibility, no tũtitangathĩte maandamano, no nginya twambe tũikare thĩ. Ndingĩtangatha ndĩ nyiki. Nĩ tũgũikara thĩ, nĩgetha tũkĩũranie atĩrĩrĩ, nĩ aragũithirĩra ciringi 9, kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa, kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo atĩa, okorwo nĩ gũgũthio maandamano rĩ. Actually, tareke kĩũria kĩu ngũrie directly, harĩa mũrĩ mũngĩenda president eke atĩa? Tũngĩenda nĩgetha thogora ũyũ tũngĩenda arute rĩrĩ, VAT 16%. Yeherio yothe. Ararutire 8, tũngĩenda ehutie 16%. He mbeca ingĩ ongerire ciringi 7 Parliament. ciĩtagwo petroleum levy. Ciarĩ ciringi 18, agĩtwara ciringi 25. Ciringi ici 7 agĩcihũthĩra gũkomba mbeca ciĩ security 175 billion. Mbeca icio nĩcio mathiũrũrũkaga gũkũ na kĩndĩ kĩmakĩhakaga andũ nacio. Gũtirĩ wĩra irutaga, tondũ kuma mbeca icio ciakombwo gũtirĩ wĩra ũrutĩtwo. Barabara cia Magu nĩ ciarũgamire, damu nĩ ciarũgamire, gũtirĩ wĩra ũrutĩtwo. Mbeca icio nĩcio ihakaga andũ. Mbeca icio ciringi 7 irutwo. Tucoke nĩ tũrenda nyamũ ĩyo ya G2G yehutio, maguta mahingũrĩrwo market forces, reke andũ ma compete, tũtige monopoly, tondũ rĩu nĩ Ruto ũra decide bei we mwene, tondũ nĩ ũrendia maguta Tucoke gũkũ open Kenya. tender. Yaani tucoke market forces, igekwo tender, kambuni bid, tondũ kwĩna competition rĩ, bei nĩ ĩgwĩka atĩa? Maũndũ macio matatũ nĩmo tũrenda. Koguo rĩ, ngwĩciria tũtanathiĩ ikamba, tondũ tũrenda gũthiĩ ikamba na tũthiĩ gĩcũa-inĩ, ngwĩciria nĩ ngũcaria mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo na Martha, nĩo matũcokanagĩrĩria, matwĩre mũthenya ũrĩa magũtwĩta, tũgĩikare thĩ twarie, tũcoke twarie na andũ a Kenya, tũmere ũrĩa tuona. Maandamano nĩ possibility? Nĩ possibility. Mũndũ ũyũ rĩu harĩa akinyĩte rĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ arakĩigua rĩ. So president yaga gwĩka maũndũ macio mũraiga kweheria maũndũ Angĩaga macio. gwĩka maũndũ macio rĩ, It's a it's one of possibility the mũcoke options. barabara. Ĩ, nĩ tũrona ĩrĩ option. Twacoka maandamano, o hĩndĩ ĩrĩa twakorwo twaria waiga ũhoro wa ciana iria cioragirwo rĩ, ndũkuona rĩu ningĩ still twacokia Rĩu twacokia andũ ũgwati-inĩ rĩu rĩ, o ũrĩa wakorwo rĩu rĩ, oragaga andũ nĩgetha metigĩre, which mean tũngĩaga gwĩka ũndũ nĩ asucceedire. Oragire ciana nĩgetha andũ metigagĩre kumĩra, eh? Nĩgetha tuone wĩyathi gatonye rĩ, andũ aingĩ mũno makuire, aingĩ mũno. No okorwo nĩ twetigĩrire rĩ, mũthũngũ angĩtũraga o gũkũ. Rĩu rĩ, twĩna mũthũngũ mũirũ wĩtagwo Ruto, na twĩna tũkũnia twĩtagwo Ichung'wa, ũrĩa manyitĩrĩire mũthũngũ. Na reke ngwĩre gatonye, hĩndĩ ya Mau Mau, ngati yathũirwo nĩ Mau Mau gũkĩra mũthũngũ. Mũthũngũ Mau Mau angĩakorirwo atigĩtie rithathi ĩmwe acemanie na ngati na mũthũngũ atigĩtie rithathi ĩmwe, ndarĩthaga mũthũngũ, arathaga ngati, tondũ mũthũngũ no acoke kwao, no ngati nĩ ĩratũma mũthũngũ atũhinyĩrĩrie. Andũ aya kunyanĩria rũrĩrĩ nĩo thĩna witũ, tondũ ta maguta maya, korwo ambunge arĩa twĩna wa kĩrĩma nĩ aiganu kwĩra Ruto nyihia maguta maya, no matingĩtĩkĩra, matingĩtĩkĩra kũiguĩra andũ tha. It's a national problem. No, ndĩrauga atĩrĩrĩ, ndĩrauga atĩrĩrĩ, aitũ nĩo mamũheaga hinya, tondũ nĩ aingĩ. Andũ aitũ mbunge nĩo mananĩtie Ruto na aya agĩrire a broad based. Problem nĩ andũ a Raila na aya aitũ nĩo mahete Ruto hinya wa gwĩka ũrĩa akwenda. Rĩu rĩ, tondũ andũ acio nĩ akĩmanyitĩte mĩgwate rĩ, akamahe mbeca magacoka mwena wake rĩ, akahinyĩrĩria andũ a Kenya rĩ, andũ a Kenya rĩu magwĩka atĩa? Nĩ gũkĩita magũkĩita. Andũ a Kenya matigũkiumĩra barabara mamwĩre no ona finance bill rĩ, tiga andũ maumĩrire rĩ, akĩhĩtũkĩtie na mbunge. Mũndũ ũyũ nĩ ũndũ wa mbunge aya kĩrĩma rĩ, aya mamumaga thutha rĩ, na aya Raila, nĩkĩ atũrĩkĩte ũguo atĩ gũtirĩ ũndũ atangĩka Kenya ũrĩa arenda, na gũtirĩ kũndũ angĩtwarwo, tondũ ena mbunge ya kĩrĩma na mbunge ya gwake na ya Raila. Okay. Reke tũrĩkie na ciũria. Karau, nĩ mũrarũgamia mũndũ ta DCP? Thank you. Niĩ ndaraugĩte ndikwaria ũhoro wa Karau nginya Kĩaraho athikwo, na tondũ nĩ arathikirwo rĩ, ngwenda kuga by election ya Karau yatangathwo, kĩama kĩa DCP nĩ gĩkũrũgamia mũndũ Karau. Twĩna andũ so far arĩa maugĩte nĩ marenda kũrũgama na DCP andũ kenda. Nĩ tũgũkorwo na free and fair nomination. Niĩ ndingĩtuĩra andũ a Karau nũ ũkũrirũkia bendera ya DCP. Na gũtirĩ mũndũ ũkuorota na kĩama gĩtingĩorota mũndũ. Kũrĩ aingĩ mokĩte kũrĩ niĩ. Kwanza ngĩamba kũmacokiria nginya kĩaraho gwathikwo. Maracoka maroka kĩaraho gwathikwo. Ndĩramera mathiĩ meharĩrie free and fair nomination. Tũrute mũndũ ũmwe wa kũhũranĩra gĩturwa kĩa Ol Kalou. Niĩ ona ndigũkorwo kuo, nĩ ngwamba kumagara. Nĩ ngũthiĩ nĩ ngũthiĩ nĩ ngwamba kumagara gũthiĩ rũraya gwĩcokanĩrĩria kidogo na gũcerera supporters citũ cia DCP. Nĩ ngũthiĩ kũrĩa United Kingdom na hihi Germany, no mũndũ ũgwĩtwo Methu na Wanjikũ wa Mũhĩa nĩo magũtongoria campaign ĩyo. Na nĩ njega na nĩ tũkahotana. Na ndakũhe guarantee. Mũka navigate atĩa to gĩtĩ gĩkĩ kĩrarĩ kĩa Jubilee? Gĩtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ. Gĩtirĩ gĩtĩ kĩa mũndũ, gĩtĩ nĩ kĩa mũingĩ. Kĩama kĩrĩa gĩothe kĩrenda kũrũgamia nĩ kĩrũgamie. Ko Jubilee nĩ makwenda kũrũgamia mũndũ marũgamie. Martha Karua arũgamie mũndũ na ithuĩ tũrũgamie. Mwarega kũhũthĩra mũtaratara ta ũrĩa wa mbere North nĩkĩ? Nĩ ndakanirio mũno nĩ andũ akwa ndigacokera mahĩtia macio. Nĩ ndeherire Mbeere North na ngĩkuithio mũrigo mũnene mũno nĩ andũ a DCP. Ndikweherera rĩngĩ. Andũ a Ol Kalou nĩ andũ a DCP 100% na nĩ andũ akwa, nĩ a Rigathi wa Gachagua. Na nĩ kuonanirie nginya mũthenya ũcio twarĩ Karau na marenda mũndũ wa DCP, koguo tũtingĩmaima opportunity ĩyo. No niĩ ndirauga kĩama kĩngĩ gĩtikarũgamie. Jubilee yenda kũrũgamia, they are welcome, moke tũcindane. PLP ĩrũgamie, moke tũcindane. UDA ĩrũgamie, moke tũcindane. Ona no wega arũme kuonana nganja igeka atĩa igathira nĩgetha andũ maheane itĩo, gũkĩmenyeke Karau nĩ kwao. Nĩ gwa Gachagua ĩ kana nĩ kwao. These things are important. Na no niĩ ona I am siasa ĩyo ya Karau nĩ straightforward, ona ndigũtindanĩra nayo. No, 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 niĩ kĩrĩa ndĩrenda kũ guarantee andũ a Karau personally ta Rigathi wa Gachagua, free and fair nomination ĩyo ĩgwĩkwo ũndũ ũtarĩ woneka. Andũ a Karau nĩo makũ decide nũ ũkũrirũkia bendera ya DCP. Twarĩkia gwĩka ũguo, ndigĩre andũ a Karau na njĩre Senator John Methu na wa Mũhĩa mamateithĩrĩrie, na nĩndĩrerire Methu na ndĩrera wa Mũhĩa na ndĩrera Badilisha meherere gĩthurano kĩu nginya nomination ĩrĩ. Matikagerie kũingĩrĩra kana kuonania ta mangĩenda ũyũ kana ũyũ. Na ndĩrera Methu, tondũ andũ a Nyandarua nĩ makwendete mũno na rũrĩrĩ rũgakwenda, ndingĩenda rĩtwa rĩaku rĩthũke, ikara kando. Ndĩrera Badilisha, ndĩraigua gwĩ chief officer wa gwaku ũrenda kũrũgama, ikara kando. Ndĩrera Wanjikũ wa Mũhĩa, ikara kando. Ndĩrera mũthuri ũgwĩtwo Maina wa Kamanda, tondũ nĩ wa Karau, nĩ wa eminent person, ikara kando. Ona niĩ njikare kando. Andũ a Karau maheo opportunity ma decide nũ ũkũrirũkia bendera ya DCP, tondũ andũ a Karau marenda DCP. No wega maheo mweke ma decide atĩrĩrĩ, tũrenda DCP, no mũndũ ũrĩa ũkũrirũkia bendera ya DCP rĩ nĩ ng'ania. Marĩkia ũguo, senator ũgwĩtwo Methu, Wanjikũ wa Mũhĩa, Maina wa Kamanda, Cecily Kariuki, andũ othe a wendi mwega arĩa mendete DCP manjĩrĩrie campaign marĩkie na ni nyambe ngiumagare. Makĩhũragĩra thimũ makanjĩra ũrĩa kũrathiĩ. Nairobi nayo, na mathaa maitũ nĩ mathira, Nairobi mũramĩbangĩra atĩa, tondũ nĩ wakorwo waiga Nairobi maũndũ ti mega? Gatonye Damethiũ nĩ arathire akiuga tũngĩaga kwĩmenyerera Nairobi ĩno tũkamĩonagĩra keno. Na niĩ hau nĩho tũrorete. Kuma devolution yoka, twokire tũgĩthura Kĩndero akĩhinyĩrĩria andũ aitũ. Tũgĩũka 2017 tũgĩthura Sonko akĩhinyĩrĩria andũ aitũ. Ndĩroka niĩ ndĩrahenio nĩ William Ruto, ndĩrendia Sakaja kũrĩ andũ a nyũmba itũ, arahinyĩrĩria andũ aitũ. Rĩu rĩ, kahinda nĩ gakinyĩte ona ithuĩ tũkĩũhĩge, tũkiuge atĩrĩrĩ, Ngai ndangĩtũhe indo atũime mũtongoria wa kũmenyerera indo citũ. Koguo njĩre andũ aitũ atĩrĩrĩ, moe kura na mũndũ wothe ũrĩ Nairobi rĩ, ndagatware kura gĩcagi. Kura ĩyo ĩrĩ gĩcagi ndĩngĩtũteithia tondũ gĩcagi gũtirĩ thĩna. Kura ya Nairobi ĩ bata mũno tondũ twĩna andũ angĩ. Kura ĩrĩ Nyĩrĩ, andũ othe a Nyĩrĩ nĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ mwĩrĩ ũmwe, nĩ mbũri ya mwĩrĩ ũmwe. Kura ĩyo ndĩngĩtũteithia. Mũndũ wothe wĩna kura Nairobi na nĩathamire gĩcagi, no sorry, mũndũ wothe woire kura gĩcagi na rĩu e Nairobi, acenjie kura arehe Nairobi. Mũndũ oe kura harĩa Akarara tukĩroka gĩthurano tũtigakoragwo na ũhoro ũyũ atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ndarĩ na tigiti, anga ngari nĩ ciagire. Please, niĩ nĩ njarĩtie arata na gĩtĩ gĩkĩ no kĩoneke kĩa DCP. No ndĩraria na Kalonzo, no ndĩraria na Eugene, ndĩraria na Marara, ndĩraria na Matiang'i. Twĩna arata a kũigana a gũtũteithia, no mbere ya tũteithĩtio na andũ angĩ no nginya twambe twĩteithie. No nginya twambe tuoe kura na tuoe na ũingĩ. Kura cia nyũmba itũ gũkũ Nairobi rĩ, nĩ almost 1.1. Tũngĩoya wega no ikinye 1.2. Tũngĩteithĩrĩrio nĩ cousin citũ haha na harĩa rĩ, maũndũ maitũ nĩ mega. Njoke njuge njĩre andũ a nyũmba itũ gũkũ Nairobi rĩ, na niĩ no nginya mũnjĩtĩkĩrie ndĩmwĩre ndeto cia ma. Na niĩ nyũmba ĩno itũ yathikĩrĩria, maũndũ maitũ nĩ mega. Na Nairobi ĩno tũtikona thĩna rĩngĩ. Kahinda gaka nyũmba itũ nĩyo yonete thĩna. Nyũmba citũ nĩcio iramomorwo, biacara citũ irahũkũra gĩkomba, machibu makĩendagia tũ stalls, ma DCC nĩmo mebangĩire nyũmba icio njerũ irakwo nĩ Ruto makoya. Andũ arĩa othe mararĩ gĩkomba nĩ makaingatwo, matikona handũ. Andũ a nyũmba itũ ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ, twebanga wega tũrũgamie mũndũ ũmwe na tũtikagayanie kura, tondũ thĩna ũrĩa ũkaga nĩ ithuĩ kwĩyenda andũ nyũmba itũ tũkagania kura. Ta rĩu tũrarĩ gĩthurano kũrĩa Kariobangi North kĩa MCA, UDA makarũgamia mũgĩkũyũ, DCP ĩkarũgamia mũgĩkũyũ, na Ruto ararũgamĩtie mũgĩkũyũ nĩgetha aye kura citũ. No tũrahotanire DCP, no mũndũ ũcio nĩwe aragaire. Ndĩrenda kwĩra andũ a nyũmba itũ, niĩ tondũ niĩ ndorete na ngeka mathabu, mwenda nyũmba ĩno itũ ĩgĩe na ũgitĩri na maindo maitũ mathereme thĩinĩ wa Nairobi, itĩ cia MCA tũngĩaga kũgayania kura no tuoe itĩ 62 harĩ itĩ 85. Na tũngĩoya itĩ 62 tũnominate andũ angĩ 20, tũrĩ na andũ mĩrongo, twĩna thigari 82 cia nyũmba itũ, maũndũ maitũ matingĩhĩtana Nairobi. Itĩ ici cia mbunge, gĩtĩ kĩa Mathare nĩ tũkuoya, gĩtĩ kĩa Makandara nĩ tũkuoya. Tũrona harĩ itĩ 17, DCP no yoe itĩ nyingĩ mũno na nyũmba itũ yoe itĩ makĩria ya 10. No thĩna ũrĩa ũkaga, ta rĩu Ruto abangĩte na UDA kũrũgamia Agĩkũyũ. Gũtirĩ hĩndĩ inyuĩ Agĩkũyũ mũngiuga mũtirenda Ruto, nĩ amũhatĩrĩirie mũcoke mũingĩre mũtego-inĩ wake kũgania kura cia mũgĩkũyũ arũgamĩtie Agĩkũyũ tondũ nĩ marenda mbeca. Tondũ andũ aitũ Gatonye nĩ mendete mbeca mũno. Andũ aitũ nĩ mahĩtanire nĩ kwenda mbeca, atĩ nĩ ũkuona nĩo makuoya tigiti atĩ ona gavana Ruto arenda kũrũgamia gavana mũgĩkũyũ agaye kura citũ. Arenda itĩ ici ciothe cia ma MP arũgamia Gĩkũyũ agaye kura citũ. Arenda itĩ ici ciothe cia ma MCA agania Gĩkũyũ agaye kura citũ. Niĩ kahinda gakinya nĩ ngwaria na nyũmba. Nyũmba ĩikie kura ĩmwe tu ya rũrĩrĩ, ĩmwe ĩikĩrio mũndũ ũmwe tu. Twarĩkanĩra kĩama nĩ DCP, mũndũ ũrĩa ũrũgamĩte na DCP ũcio nĩwe candidate wa nyũmba itũ. Tweka ũguo tũkoya gĩtĩ kĩa gavana, tuoe MP makĩria ya 10, tuoe MCA makĩria ya 62. Na niĩ andũ a nyũmba itũ mangĩka ũguo, maũndũ ma nyũmba ĩno itũ mahĩtane, Rigathi wa Gachagua akambwo mũtharaba-inĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩhĩtana. Metĩkĩra moe kura na matigatware kura gĩcagi. Namba 2, metĩkĩre ũrĩa ngũmera atĩ tũgũkorwo na candidate ũmwe tu mũgĩkũyũ in every seat, atĩ twauga mũgĩkũyũ nĩ ũyũ ũmwe, gũtirĩ mũgĩkũyũ ũngĩ ũkũhũrĩrwo kura. Na nĩ ndahuha coro kũmera atĩrĩrĩ, Ruto abangĩte itĩ ciothe kũrũgamia Gĩkũyũ, amahe mbeca makonfuse andũ aitũ nĩgetha twage itĩ. Nĩ gũtũnũha aratũnũha tondũ nĩoĩ atĩrĩrĩ, ndarĩ na kura cia kũigana, tondũ ndarĩ na karenjini gũkũ Nairobi, ndarĩ kura gũkũ Nairobi. Ruto ndakinyĩtie kura 20. Ebangĩte na mbeca anyite ma MC a Gĩkũyũ amahe mbeca. Ta rĩu MC ũkoragwo kũrĩa Umoja One wĩtagwo Ronaldo, nĩwe ũheagwo mbeca nĩ Ruto gũtũtũmĩra mĩkora makanitha-inĩ. Mwanake mũru mũno, nĩwe aheaga mbeca agatũhũra, akahũra andũ a nyũmba yao. Andũ acio othe nĩ amanyitĩte ma MCA akũmahe mbeca, amahe mbeca maganie kura cia mũgĩkũyũ. Acarie gavana, nĩ aracaria, nĩ aracaria gavana amũrũgamie aganie kura cia Gĩkũyũ. No andũ aitũ tondũ nĩ andũ ogĩ na nĩ andũ ega, kahinda gakinya nĩ ngamera, ndĩmere ũcio nĩ wa Ruto, nĩ wa kũgaya kura, tiganai nake. Ũcio nĩ kama karehetwo nĩ Ruto ehithĩte nĩ kahuirubaru, tiganai nake. Nĩgetha tũhotane rĩ, kura yothe ya rũrĩrĩ rĩ ĩikio gĩkabu gĩkĩ, nĩgetha njoke njarie cousin citũ, Kalonzo witũ, my cousin, tuongerere. Matiang'i witũ, my cousin, tuongerere. Mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Wamarwa, cousin witũ, tuongerere. Na tũtirauga onao tũtikũmahe. Ta rĩu gĩtĩ kĩa mũtumia rĩ, andũ arĩa merutĩte nĩ cousin citũ gĩthiĩ. Na niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ngera nyũmba itũ atĩrĩrĩ, ona ithuĩ tũcokie guoko rĩ, tondũ nĩ tũrenda gĩthii gĩtũhe kura cia gavana rĩ, ona ithuĩ tũngĩhe gĩthii gĩtĩ kĩa women rep, hatirĩ mahe hatirĩ mahĩtia. Na DCP tuge atĩrĩrĩ, reke tũtikeende, nĩ gũteithania tũrateithania. Give and take. Koguo makazini maya rĩ, nĩ tũkwaria na tũrenda tũbange Nairobi wega na makazini, tũhingĩrĩrie Ruto na tũhingĩrĩrie ODM ĩrĩa ya Raila. ODM ĩrĩa tũngĩruta wĩra nĩ ĩno ĩngĩ, ĩno njega, ĩno ya ĩno ĩragitĩra mũkenya, ĩno ya Linda Ĩno ya Mwananchi. Sifuna. Ĩyo nĩ njega, ĩyo no tũteithanie. No ĩno ya Oburu rĩ, na Jalango rĩ, na Pasaris rĩ, acio tũngĩnyitana wega makazini rĩ, Ruto na andũ acio nĩ tũkũmahingĩrĩria mage gĩtĩ ona kĩmwe, ona kĩo kĩa rwaraka tuonaga ta mangĩona nĩ tũrabangire gĩtĩ kĩu. Tũnyitete wega makazini, nĩ tũkuo nĩ tũkuoya. No njĩre andũ aitũ, nĩgetha tũhotane, nĩgetha nyũmba ĩno itũ ndĩkanone thĩna, kura itũ ya mũgĩkũyũ ĩgakorwo ĩrĩ ĩmwe. Ona kwarũgamia gĩkũyũ erĩ kana atatũ, acio angĩ erĩ tũgatigana nao, kura yothe ĩkaheo mũndũ ũmwe. Tweka ũguo, maũndũ maitũ nĩ Thank you. makwagĩra. Njĩtĩkie tũkinyie hau, mũgathe, tondũ mathaa maitũ nĩ mainĩkĩrĩrwo na ngwĩrĩtwo tũtigakinyie thaa ici. Ndeto cia rũrĩrĩ No maũndũ ndeto rũrĩrĩ makĩingĩha. rwitũ nĩ mũno gatonye. Ndeto cia nyũmba ĩno itũ itingĩanjĩra mathaa 3, tondũ nĩ nyũmba nene Nĩ mũno, ndona ũguo, nĩ he nyũmba maũndũ maingĩ ndathime, mũno. nĩ nyũmba njarie mũno, na twĩna mathĩna maingĩ mũno, nĩ tũrahũrwo mũno, nĩ tũbangĩirwo maũndũ moru mũno. Koguo maũndũ maya ma nyũmba ino matingĩcirwo na mathaa 3. Koguo rĩrĩa na kanya kangĩ No tũrĩgĩa na twanina kanya. mĩeri 3 ĩigana ũna, Tũrĩũka twarangie. Ũke o rĩngĩ tũnyue ndubia, twarangie, twarie na andũ aitũ, na mũthiĩ na mbere na ũguo mũreka. Thank you mũno. Na ũgeithie wa kĩrũmba, nĩ ngatha itũ, nĩ areka wega, nĩ tũkenaga nĩwe na management team, andũ othe na mbarĩ ya Kenyatta. Othe nĩ tũkenete na andũ othe nĩ mareka wega. Thank you mũno. Asante Nĩ sana. mareka wega mũno. No nĩ mũgũkĩrora mwanake ũcio mũkũrinũ ũrarĩ kũrĩa nĩ ararakaria andũ. Ũrĩkũ? Ndĩrakũhe ndĩrakwĩra feedback Nĩ ya ũrĩkũ? ground. He mwanake mũhete wĩra ũcio mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ watwarĩte andũ kũrĩa, nĩ arutaga wĩra gwa Kameme, no ndĩraigua andũ magĩkĩnegena. Auga Kameme na nĩguo ĩ njega rĩ, ĩtetagĩra rũrĩrĩ nĩkĩ ningĩ mahe mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ wĩra? No nĩ mũgũkĩrora. Nĩ no feedback ndĩrakũhe. Nĩ njega, mũnene witũ arĩ o haha. Nĩ aigua. No Nĩ akĩigua ũhoro. Rĩu rĩ, niĩ ndĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria ground. Ũguo nĩguo ũguo nĩguo ground ĩrauga, rauga Kameme nĩguo ĩkĩrĩ njega, nĩguo ĩrũgamaga na rũrĩrĩ, nĩkĩ nyingĩ yakĩandĩka mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ yamũhe wĩra? Reke No icio nĩ tũkinye- cianyu, niĩ niĩ ndutaga gwa Kameme, nĩ cianyu. Thank you, thank you. Tũkinye hau na tũgathiĩ kũraya rĩu, tondũ nĩ ndĩrerwo mwandĩki witũ wa mohoro wa K24 arĩ o haha. Actually arenda mwarie ndagĩka 30. Niĩ ngũkinyia hau, ngwendithĩrie kiumia kĩega na irathimo cia Jehova.